Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Bless and love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rĩngĩ sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria shua shua na Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tonight the room is quiet, but my heart won't let me sleep. Memories are calling from places buried deep. I'm thinking of the moments I never got to say, all the words I held inside that slowly slipped away. If tomorrow never comes, will you know I loved you so? Through the nights of silent tears, through the pain I couldn't show. If the morning never finds me standing by your side, will you hear my broken heart in the tears I tried to hide? Sometimes life can change before we understand. Dreams can fall like ashes, slipping through our hands. wish I had another day to hold you close again. But time keeps moving forward through the sorrow and the pain. If tomorrow never comes, will my love still reach your heart? Even when the world moves on and we are far apart. If the sunrise never finds me walking through your door, just remember every moment I loved you even more. And if heaven calls my name tonight, before the dawn appears, let my love be the whisper that dries your falling tears. If tomorrow never comes and the stars fade into gray, please remember that I loved you more than words could ever say. If tomorrow never comes Shũa shũa and this life is gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ oi niĩ ndĩ wa maina wewe waũ yo maina o mau ma ngotho no ndikĩrĩ wa ngũĩ gũciarwo watũma ndĩkĩingatwo na tĩri wakwa ndunywo njũrio maina nũ baba no arika rĩa mwangi na ndikĩrĩ makungu wa ngugi na ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya thũ nyũmba nĩ ya kĩbinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa gakungu ĩrakĩgĩrĩria gaturwo na nĩwe wa njirũ o kũrĩa metumi gĩthembe ĩ maganjo-inĩ ma kĩgumo ĩ ngwĩra gwitũ kwarĩ maroko gũtihana kwanyu twaganĩtio na maroko itũ nĩ 6 amũkĩra ngeithi ciao cia mũndũ ũgwĩtwo Caimani wa rĩrĩ wa mwaki wa rũngĩrĩ karia-inĩ etagwo Francis Kanja ĩ mũndũrũmeni nake mũthuri wĩtagwo wa komũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na mwaki wao noguo mwaki wa mũndũ gwĩtwo patron patron mũrĩithi wa Kang'ara mũrĩithi wa Kang'ara ĩĩ ũkeni onake mwenye arakirie kwĩithia mũno nĩ ndagaithĩka ĩ mũthuri ho mwega mũno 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 reke tuge atĩrĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ngakiuma ihinda rĩa gũkĩnyitanĩra na macaimani tondũ rĩrĩ Caimani wa thingira rĩ etagwo Paps nĩguo oĩkaine nĩ Caimani wa thingira nĩageithĩka Paps Paps nĩendetwo nĩangenagia mũno ĩ nĩ wa mbarĩ ĩrĩa nene ya Waiyaki ayo tigana Waiyaki wainga ĩni rĩu rĩ ũka baba anjĩrire ndekwenda njohi ya mũratina ngĩgũra ya mĩcuba nekĩnyuo nekĩnyuo no mũthuri wakwa rĩ aretirie mũratina he mahĩtia he mahĩtia nĩ kĩũria he mahĩtia atĩ baba aiga ekwenda njohi ya bia baba augire ndekwenda ndekwenda njohi ya mũratina ekwenda ya bia ũyũ agĩtia bia rĩu ndĩrona tarĩ rĩrĩ ngĩenda gũtaũra na ngĩkĩigua nĩ egũtũtaũrĩra wega ngona tarenda kuga atĩrĩrĩ rĩu thengia ya ũkorwo nĩguo yarutirwo ĩyo rĩ rĩu nĩ nginyĩte ihinda rĩa kwendia airĩtu akwa ĩ no mũthuri wakwa rĩ aretia mũratina ngwĩciria nĩ mũthuri wa kĩama Ah, ndanyita ona to wa kĩama uga mũthuri mũgĩkũyũ nĩ mũthuri mũgĩkũyũ tondũ no akwate nginya wa kĩama kĩu na ndoĩ nĩ kĩ no the fact remains nĩ mũgĩkũ njohi itũ ya gĩkũyũ ya magongona nĩ mũratina na mũratina ũthondekagwo na indo ithatũ nĩguo ngogoyo nĩguo ũkĩ nĩguo na kĩgwa na gacukari nĩ kongagĩrwo kanini nĩ watiga maĩ kana atirĩ maĩ makĩrĩ akĩrĩ o nginya ĩgũkĩhĩa atĩa rĩu ndienda kũimbia rũgano Ĩĩ. Nĩguo. Maĩ nĩ ta rĩera nĩ kĩndũ kĩwa nginya no nginya ũhũthĩre yes tondũ kaigũ ĩtukanio na kĩ ona tene ndonaga tũgĩthiĩ kothi ya ndereba na rĩu ũmũthĩ rĩ ti kothi ũmũthĩ nĩ mũndũ kũmenya gũtwara ngari tondũ nĩegũtwarĩra yake kana atware ya mũndũ ũngĩ. Agetwo kĩgonyi rĩu rĩ njohi itũ nĩ ya mũratina na ndaiga ngũngũĩyo yakĩo nĩ ngemi ithatũ ũkĩ na kĩ na indo icio ingĩ ndagwĩta rĩu njohi itũ rĩ ĩyo nĩyo ĩna nongorio itũ no ũndũ ũmwe na kuga soda na ndirĩ na mbara na arĩa makĩtwaraga soda no nĩ habatiĩ hakorwo hena ũcũrũ wa gĩkũyũ ona soda ĩrĩ okĩ no ndĩiga nĩ ũru na ĩ tondũ nĩ itwaragwo maruga-inĩ na no baba rĩ nĩ tondũ agũrire maitũ we mwenye arĩire indo ciakwa akĩnyua njohi ya mũratina rĩ nĩ arabatara mbere nyambe nĩ mũnengere mũratina ende kana ndende kaba ũke nja ũnyuo nĩ rika rĩake na mũhĩrĩga na nyũmba nyene to ngwĩra Benjamin mũirĩtu ti waku mwana nĩ kĩrũmangĩ nĩ wa mũratina nĩ wa mũhĩrĩga rĩu njohi rĩ nĩ ndehere mũhĩrĩga nĩgetha ihinge njohi ĩrĩa ingĩareheire baba ya mũratina nĩguo mũhĩrĩga ũnyue na athuri a rika rĩake we kwanyua mbia no ngũmũrehere rĩngĩ tondũ mũmera ũkĩrĩaga kĩrĩa ũkwenda na ndũngĩhe mũndũ kĩrĩa atekwenda ĩndĩ mũratina ndũgetie gwaku maitũ na mũrũ wa nyũkwa ndagatware kwamũka tondũ nĩ ũkũmũgeka na nĩ ũkũmũrehere thĩna na mũkũrehere cira tondũ mũtitwarire kĩ mũtihetiguo mũhete baba wanyu baba wanyu ambe anyue onakorwo nĩekũnyua ũitĩke njĩyo yanyu na mũno makĩria mũrũ wa nyũkwa manyue tondũ o nĩ makĩnyuaga akorwo matinyuaga andũ aria thoguo na agendi a thoguo na Mũhĩrĩga mũhĩrĩga nĩ mũnene na rika rĩa thoguo nĩ manyuaga mbere ya mwĩtie mwarĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM nake ũyũ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamũica mũno kĩrogwata ira kĩrotherema Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hatirĩ nganja ũcio nĩguo ũndũire witũ thinacara hwaĩ-inĩ tũigue matemo Twambe twamũkĩre matemo. amainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcũacũa njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Rĩrĩ gũkoretwo gũkiura mbura nene icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Aikari a icigĩrĩra cia taũni ya Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia onao no gũkaya kumana na mwaraho mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo matũũra-inĩ ma Rwai, Kilimo na Mirera nĩkuo kũgũmĩra makĩria nĩ amu nĩkuo maĩ maya marigagia mauma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩthuĩ wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa matũra maya ma Ruai, Kilimo na Mirera no gũkaya kumana na mwaraho wa maĩ ma kĩguũ makĩria rĩu ndemu ya Mirera yunĩte nĩ ũndũ wa mbura nene. Ndemu ici ciunaga o hĩndĩ ya mbura na twanageria ũrĩa tũngĩthondekerwo ndemu ici drainage yacio ĩkorwo ĩthondeketwo wega ũndũ ĩtekũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mĩciĩ ta 10 na andũ acio nĩ mathĩnĩkĩte mũno tondũ ona ciana ona ndiũĩ nĩ atĩa magwĩka tondũ no mathire gũtũnga ciana ciao cukuru macirehe cukuru macirehe mũciĩ. Maugĩte thĩna ũyũ ũtũraga wĩcokagĩra. Ũyũ nĩ thĩna ũtuĩkĩre nĩ wa gwĩcokera wĩcokagĩra after o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene na tũgathiĩ tũkageria kũrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na ndĩatũteithirie tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari nene ĩkĩaga gũtũteithia tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ĩkĩgeria ĩkaremwo nĩ gũtũteithia. Arĩa marĩ Ruai na Kilimo nao no hathara maratara. Maji inapita inakuwa mingi mpaka inaingililia kwa geti, inaingililia kwa mabati na kando huko. Sasa hata mtu kwake hawezi pita kwa njia, kunakaa maji ndani ya nyumba, kunakaa maji. Sasa tunashindwa tutaishi aje? Ithuĩ nĩ tũtetete barabara ĩno itũ mũno na barabara ĩno itũ ĩrokire ĩrakũrũrwo tũkĩragwo nĩ gwĩkĩrwo maramu na nĩ gwĩkĩrwo karabati no No ĩroneka ta ĩrakũrũrirwo gĩsiasa getha yeherere na ndĩnarĩkio ta iria ingĩ ũrĩa irarĩkirio. Tũtinekĩrĩrwo maramu, tũtinathondekerwo mĩtaro, tũtinekĩrĩrwo karabati nĩgetha maĩ maya mone gwa gũthiĩ. Maĩ maya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ndĩragũrĩte tũcui ira, ngwĩtagwo nĩ mwanake wakwa akĩnjĩra tũcui tuothe nĩ tũkuire. Rĩu niĩ rĩrĩa njũkĩrire rĩ, ndakora ũrĩa kũhana rĩ, mwanake anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ tũcui nyonire tũtirĩ na bata, atũtee nĩ ũndũ wa kũrakara. Rĩu aikari aya morĩtie thirikari ya Laikipia kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũte maĩ ma kĩguũ nĩguo matige kwaraha kwao. Na niĩ no nyende akorwo nĩ MCA kana executive ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kwa kanju kwa county moke haha tũmonie rebellion harĩa ĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ mahingĩte rebellion na nĩ mararega kũhingũra rebellion magathuru arĩa angĩ. Rĩu tũngĩũria thirikari matũrore tondũ nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Gĩthuĩ wa Wairimu, Laikipia. Na kuo mwena wa Eastleigh gũkũ mũciĩ wa Nairobi, thĩna ũcio wa mwaraho no ũgũmĩire aikari kũrĩa thirikari ya kaunti ĩthingatĩtwo kũingĩrĩra na kwĩtana na mũtugo wa waki wa manyũmba matarĩ na marũa na marĩa makoretwo magĩakwo nginyagia njĩra-inĩ cia mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko. Aikari maugĩte nĩ gũkoretwo na kuongerereka kwa mũtugo ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio na mĩaraho ya maĩ na gĩko hamwe na kĩguũ kĩa mbura. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka makaya mao. Aikari a matũra ma Eastleigh gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marũrũnganĩte magĩtetia mĩako ya manyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mwena ũyũ, ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ona ĩgĩakwo igũrũ rĩa njĩra cia kunithĩria maĩ ma gĩko. Sisi watu wa Eastleigh ni kama Wakenya wengine, na tunataka kuambia Sakaja, hii Eastleigh inalipa taxes kama Wakenya wengine. Tunataka usafi Eastleigh. Sakaja, bwana Sakaja na serikali yako uangalie watu wa Eastleigh, pia ujali maslahi yao bila unaangalia maslahi ya watu wengine. Na pia tunataka kuongea mambo ya ujenzi ya manyumba bila idhini. Manyumba inajengwa jengwa bila approval. Nĩ mũtugo maugĩte ũcũngĩrĩirie mĩaraho ya maĩ ma kĩguũ kĩa mbura makĩria mahinda-inĩ maya mbura nene ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte, oro hamwe na mwaraho wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩaraha matũra-inĩ macio. Mahali ambayo serikali imesema kwamba uwekwe laini, hakuna sewage, haustahili kujenga juu ya sewage. Naomba serikali tafadhali, mahali popote ambaye ina sewer line ziwe kama ni kuko na nyumba. Nunuzi hawana njia ya kufikia hapo. Ikifika kwa upande wa biashara, kama investors, biashara inaumia, maduka zinafungwa. Morotete ũtongoria wa gavana Johnson Sakaja nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ ũheani wa marũa ma waki mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũngĩaga kũhĩtanwo naguo waya gũcũngĩrĩria hathara ya mĩiyũro ya maĩ ona makĩria. Manyumba inajengwa jengwa bila approval, bila approval ya physical planning department ya Nairobi City County. Tunataka kusema kwamba hizi manyumba zingine zimepewa notice zibomolewe na bado hazijabomolewa. Na maya maroka rĩrĩ ona thĩna wa irondo cia gĩko ũthiĩte na mbere na kwagagia aikari taũni-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene, makiuga kũrĩ na ũgwati wa mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ĩmang'etheire. Ugonjwa vile umeona maji hapa imekuwa stagnant, inaweza leta madhara upande wa afya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Eastleigh gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũrĩkĩrĩrie Kajiado kũrĩ aikari itũra rĩa Entashat Kajiado ya ithũĩro marenda maobitha a mbirarũ KDF gũthamia gĩceceni kĩao kĩrĩa mahũthagĩra kũrathũkia mĩcinga mwena ũcio. Maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu amu rithathi iria ikoretwo ikĩrathũkio nĩ imakoraga nginyagia kwao mĩciĩ, amwe ona magĩtigwo na nguraro. Wacika akĩaria tũtirihĩre na ici. Mũingĩ wa matũra ma Entashat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro maugĩte maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ndathũkio ya mĩcinga kuma kũrĩ ceceni-inĩ ya ndathũkio ya maobitha a KDF. Amwe ao matigĩtwo na nguraro cia rithathi iria ciumĩte ceceni-inĩ ĩno. Patrick Gitonga arĩ ũmwe wao ũrĩa ũtigĩtwo akĩhonia nguraro ngingo-inĩ mwena wake wa ũrĩo. Sasa nikasikia nimekongwa wa kichwa nikaanguka. Sasa kuanguka kwangu nikaenda kugusa mahali nimesikia nimegongwa, kumbe ni risasi imenigonga kutoka kwa jeshi. Na hao wanajeshi ndio walikuja wakanitibu. Hao ndio walikuja wakanitibu. Sikuumia sana, lakini nimesaumia, niko na injury hapa kwa kichwa saa hii. Mita nini kuma gwake Richard Makori onake agĩtarĩria ũtuĩkĩte mũtugo wake wa kũngania rithathi ici mahinda kwa mahinda. Nilikuwa nafagia kasikia risasi inapiga. Sasa kuangalia ngapata nyumba imetopolewa. Aikari gũkũ maugĩte maraikara na wagagu. All the workers that are here to help us construct our homes, they run away because of these gunshots. And then also we have workers who have been shot and some of them have been injured. Now we don't know what to do. And then even the noises coming from the shooting range. So now we are pleading and we are asking family that we cannot live in our houses with fear. Hawa wanajeshi ukiongea na wao bado hawajatilia maanani ama mikazo kujaribu kuzuia hizo risasi ziache kutoka katika shooting range zao. We are treating these people as a very hostile neighbor. Reason being, they are not modernizing their range, their shooting range. These bullets, they are shooting a live bullet. Si risasi ya kawaida, ni risasi ambayo inapiga na inaumiza ama inaweza ua mtu. Ĩndĩ harĩ maya mothe rũhonge rwa KDF rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mateta maya kuma kũrĩ aikari na ũthuthuria no ũratwarithio na mbere. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugĩcũacũa tugĩcũacũa shua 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 round 3 round 3 Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no issue ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya hatirĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua shua Tagwo Fantas Kirago kuma Doha Qatar to gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Thikagĩrĩria Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũrĩtie mũtaratara wa kĩrĩu harĩ ũramati wa SACCOS na ũrĩa ũrakũrĩkana ta blockchain technology arĩ na itemi rĩa bata harĩ ũramati wa thothaitĩ ici cia ũigithia wa mbeca. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũheana kĩhonia kĩgiĩ shares iria itakũrithanagio na gũtuĩka mbeca, kũrũnga mawatho ma arĩa macainagĩra mũndũ rũni kana nĩo moĩkaine ta guarantors, oro hamwe na kũgacĩrithia ũramati wa SACCOS na kwĩtana iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma gũciramata. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩu, abithaa mũtabarĩri thĩinĩ wa sekta ĩno nĩwe Gideon Gĩtonga nĩ ahũrĩire ndebe mũbango ũyũ akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wĩhokeku wa SACCOS ici kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Basically, the data that we already take for your credit score, but data beyond that which also includes your social networks and stuff like that. But we want to remove the liability of your guarantor taking care of your loan when you default. But we still want to maintain that this person who is your guarantor can still help us trace you. Ngorono ya wonjoria. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ macakaĩte kwambatĩra kwa mathogora ma indo itiganĩte na iria makoragwo makĩendia makĩria ndũnyũ-inĩ, makĩgiritania ũndũ ũcio na nyongerera ya thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte thogora wa ũkui wa magetha macio kuma mĩgũnda-inĩ nginya ndũnyũ-inĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathogora macio, rĩu magĩtigwo magĩtara hathara. Na hamwe na indo iria maugĩte ciambatĩrĩte thogora nĩ nyanya, Gĩtũngũrũ, mũcere gatagatĩ-inĩ ka ingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Monica Nyaga aratarĩria. Marĩa nĩ aringi biashara thoko-inĩ ya Chuka nĩ matarĩrĩtie buria into mwanya mwanya ithiĩte na mbere na gwĩtia bei kuria makuga ta nyanya iria iraumaga ciringi 20 kavinda gaka nĩ ciuma ciringi 100 ya merecete itikuona agũri na aria uchumi nĩ ithiĩte na mbere na gũcukuma engi ma ekari. Nyanya December twendagia kilo kibao na ino nyanya ikinyĩtie ciringi 120 kuma ciringi 20 twagie ciringi 120 ikana iguru kenda riongerekana binyogu niki gitumi bwegwe ni gintu ta waru ni tugura na ciringi 65 tukendia ciringi 70 tuga gitunguru ta giki kia ngwase ni tugura na ciringi 110 wagura na 110 wendie 120 ta ile wendie 120 no thukuma ciringi 10 10 rira ritiuma ukethagira nginya mbeca cia mwene gaikurira bo. Mathiĩte na mbere na kuga gwitia guku kuretetwe ni untu wa bei wa maguta gukorwo uri iguru. Riu na into ino tukwendia namba ithe into ta ino ikuma ta na bwa Meru ikauma na bwa Embu na bwa ki ni cia China gorogoro nuntu namo ni gutuika maguta ni mabandu twokithengera maguta ni mabandu riu tukauria nugua ĩ maguta ni mabandu ri twenderua na goro ri ona cio tutikubota kwendia ta riu gitunguru ni twenderua 110 110 igana ria ikumi ni tukendia igana ria kibau riu ona ukigura gitunguru igana ria ikumi ukendia igana ria kibau guti wira ukiguo guti wira ukiguo kiruta bau kiwaru kiongo ni twenderua 6400 kiumite tukerwa kiumite bwa Meru maguta ni mabandu 6400 umunthi kwina thina muno muno ya mbeca. Riu mwirigiriro wao ni kuma kiri thirikari kurumbuiya anabiashara pamwe na mwananchi wa kawaida. Thirikari ri ingiuma gutwiciria atia turi antu ma kawaida mama tena payslip iguru ria kubetukira ciana cietu nontu ni nkuona bau bagendete most of our children matithoma makathoma na mbi. Nkiripotera methani ya biashara Chukegamba ng'ombe mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Guothe bũrũri-inĩ makiri ma akenya marahũthĩra mbombo cia solar cia Davis and Shirtliff Limited arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Mbombo ici ithondeketwo kũrutĩra wĩra kũndũ kũmũ na kũndũ gwa kũgucia maĩ ta ithima-inĩ, kũhũra maĩ mĩgũnda-inĩ itũ na kũhe mahiũ maitũ maĩ. Rĩu ikũrũkia ngarama yaku ya kũhũthĩra thitima na ũgĩe na magetha mega. Rĩu wĩturane na makiri ma akenya guothe bũrũri-inĩ arĩa marahũthĩra hinya wa riũa kũhũra maĩ na mbombo cia Dayliff Solar cia kuma Davis and Shirtliff. Cerera nduka o yothe ya Davis and Shirtliff Limited tauni ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana rũrenda rwa www.davisandshirtliff.com ũgũre online. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria reke tuthie na mbere kwiruta uhoro wigie functions kana mirutire ya wira itiganite ya brain ona kana hakiri. Twina neurosurgeon Dr. Wanyoike uria twikite gitio guka thiini wa studio citu cia Inooro FM nigetha tuhote tukiruta. Dr. Wanyoike, pituitary. Thank you, Abui. The pituitary gland ni ikoragwo ĩ njega mũno tondu nĩ ĩtũmaga tũkorwo na the normal development cia endocrine development cia mwĩrĩ. Nĩ ĩtũmaga ũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũ control ta rĩu cukari waku. You are able to develop good the sexual characteristics. You know, you are able to sexual characteristics nta cia gutuika mutumia mundurume. To grow hair in the pubic places and the axilla. Tondu nĩ rĩrutaga growth hormone. Na igua rĩu mũndũ agĩa mwana rĩ nĩ prolactin, nĩ ĩtũmaga mũndũ arute iria. Utanagia mwana nĩ hormones cia testosterone, estrogen nĩ controlaga. But now nĩ kũgĩaga na thĩna. Ũkagĩa tumors cia pituitary rĩngĩ ciratũma produce hormones in excess. Ta rĩu ũngĩruta growth hormone in excess ũkagĩa na tũmĩtaga macroadenoma, ũkagĩa na kĩrĩa na gigantism. Ũkona mũndũ akũrĩte unproportionally with very big limbs. Ũcio nĩ gũkorwo nĩ araruta excess growth hormone. Tarĩa tuonaga mena dwarfism na maũndũ ta mau. Dwarfism is different tondũ dwarfism nĩ mũrimũ tofauti. No ũngĩkorwo your pituitary ndĩraruta wĩra wega rĩ, no ũkorwo wĩna a small stature, not necessarily dwarfism, no no ũkorwo wĩ mũnini. Arĩa tuga petite. Petite, small, yani tũmũndũ tũtũ tũnini we nĩ ũrona okay ndarĩ na wathe but ukona ndũkũrĩte wega. Now kũrĩ ĩngĩ ĩtũmaga ĩyo ya gũtũma ũkorwo you are hyper diabetes, na tondũ nĩraruta excess of some hormones. Mũndũ agĩa na mũrimũ wa pituitary rĩ, the pituitary tumors nĩ affectaga maitho tondũ ĩ haha gatagatĩ wa maitho, na no ĩngĩkũra mũno no ĩgũtũme ũtuĩke blind. No nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmenya tondũ nĩ ũrona ndirona wega rĩu, nĩ ũgũkorwo wonete ndagĩtarĩ. And the treatment nĩ kũnyihia the pressure. Kũrĩ cikoragwo ciĩna maĩ na wamĩruta nĩ mekuma mothe, kũrĩ ikoragwo ciĩ very solid, kũrĩ ikoragwo citarĩ na cisurroundĩte indo iria structures iria ciĩ hau ũguo, koguo no ũremwo nĩ kũruta yothe, but most of it tũmĩrutagĩra through the nose. That is the best route. No iria cikoragwo ciĩ nene mũno rĩ, nĩ kũrĩ imwe cikoragwo ciĩ nene and complicated, nĩ no kũnĩrĩ gũkĩhingũra kĩongo. Yes. Okay, pituitary gland yani. And then in combination nĩ kinya ũheane ndawa cia kũ replace hormones iria cigĩthũkĩtio nĩ ũndũ wa gũkorwo pituitary ĩtararuta wĩra wega. Ũguo nĩ kuga rĩu ũguo tũrahota kuona na Dr. Wanyoike nĩ pituitary gland. Rĩu ũguo hana nĩ pituitary, and the fact that my pituitary is normal, we can relate, eh? Na tondũ ti nene rĩ, ndĩrahihinya mĩkiha ya maitho rĩ, I'm able to see properly. Yes. We mũthikĩrĩria ndũkanaire atĩ ona kĩga kĩu kĩega kĩnini kĩa mwĩrĩ ũtarona ona kana kĩrĩa ũtarona ciothe ciĩna wĩra. BSR nĩ kuga atĩa thibitarĩ yaku Dr. Wanyoike? BSR nĩ Brain Spine Rehabilitation Hospital, na tũkoragwo harĩa Kamakis. Ngatho cia mwanya. Thank you. Mũthikĩrĩria na ithuĩ tũkoragwo gũkũ kwa Inooro FM 22989 nĩ tũkũheaga namba nĩgetha ũtũkinyĩre nĩgetha ũhote gũtwarĩria nĩgetha tũhote gũgwethera marigitari ta maya maragũthomithia na magathomithia nĩ oroho ma millions ma andũ maũndũ marĩa tuoyaga oro ũguo tũtamenyaga mena bata thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tiga kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa bili ya kũhiũhia maĩ gwaku mũciĩ. Cenjia na wambĩrĩrie kũhũthĩra hinya wa riũa ũkĩhũthĩra Dayliff Solar Water Heaters. Ona kwĩna matu, Dayliff Solar Water Heater nĩ ĩrakũhiũhĩria maĩ o wega o mũthenya, wĩyeheranie na bill. Dayliff Solar Water Heaters nĩ cia kuma Davis and Shirtliff Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Ũragũra rita rĩmwe tu ũhonokie mbeca cia mĩaka mĩingĩ na Dayliff Solar Water Heaters. Cerera nduka o yothe ya Davis and Shirtliff taũni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ, kana ũcerere rũrenda rwa www.davisandshirtliff.com ũgũre online. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. What a smooth mix with DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Watu Finest, DJ McGeorge Msapi. Eh, nani mwingine wewe? Yeah. DJ Mark George in the mix. DJ Mark George in the mix. Oh, what a mix! What a DJ! Mwendarogama iye iye Bendiko nyinge bebi na matoki keregaine Endeme yango yawira na mesa tokyorano Maedi ya beti wandoria na ruona kea keinge. DJ Mark George in the mix. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Inooro's Finest, Inooro's Finest, DJ Mark George Msapiri. Mwendarogama iye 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 Bendiko nyinge bebi na matoki keregaine Endeme yango yawira na mesa tokyorano Maedi ya beti wandoria na ruona kea keinge. Wendonyorino iye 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 Kuigwandaruga wathiĩgĩthiaga nĩ ũndũ waku Tuonane nawe twarie igĩrĩ ngoro yakwa ĩkene Gĩtũmi wendo rũu witũ nĩ wathũkirie kĩongo. Gĩtige ihenya iye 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 Tiga kũnjĩra wĩna appointment ũrathiĩ kũhingia Tũgũthiĩ nawe waingĩra wabici ngweterere Warĩkia nake tume hau tũthiĩ tũkarĩe happy. Constitution iye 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 ya wendo witũ Beti Njoki nĩndĩmĩandĩkĩte ngatũma kopi kũrĩ aciari aku na akwa Muda kidogo tũgĩte raia mekĩre ũira. Kwaheri kayota kiri ngundi bai ukenjera ndigwona wega atĩ nĩ mũrathiĩ gwĩka ũhiki kana nĩ thoni wakĩguire nĩ ũndũ wa igĩko citũ nawe orĩtie nawe tũrĩ mũciĩ mũgumo-inĩ na itikĩrabu. Tũnyithanĩirie ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caĩni ya wendo. Ndwakenjeka gĩconoko nĩ kũnjĩkĩra mapinduzi Ũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha. Wanduire ndutura karimũ ũkĩndũria kĩarĩ kinĩ kĩmwe ũkĩngiria gũgacera nongĩ ũkĩndũria njera ya mapenzi. Ũngĩanjĩrire wendo witũ nĩũrĩkĩtie gũthira cama ingĩateire kahinda gakwa ona niĩ nĩingĩcaririe ũngĩ. Nĩ ta mĩaka ikũmi ĩthirĩte kuma twendana-ĩ kũrĩ cukuru mbũndingi ya gathanjĩ na poketi money tarĩ hĩndĩ agaga-ĩ nĩ kaba ndarĩre na nyone ndũrĩ na thĩna cirũĩ. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo ndicũĩ. Ndakũra matako na warĩkia cukuru-ĩ warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ. Ndakũra matako na warĩkia cukuru-ĩ warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ cirũĩ. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo ndicũĩ. DJ Mark George in the mix. Kumere na niĩ nyumĩre wĩra tũcemanie mũciĩ nĩ ũrĩa twakĩmicanaga wĩrie itenyoko ndonaga twĩna future njega na mũciĩ kĩrorerwa admirable couple. Gũtukaga ngarĩra ndamenya ngũingĩra ũrĩrĩ ndĩgariũre nginya gũkĩe ona ingĩmeria cia toro gũtirĩ hĩtia baby gĩtangĩgĩcokio apirwo na mũndũ akĩũragana Ngai nĩwanagĩra. Hihi nĩũmicaga torĩa ndari ngũmicaga ĩ nĩũnjĩciragia torĩa baby ngwĩciragia hĩndĩ ruo rũnene torĩa rũndĩaga ngoro ngũria nĩwoyagĩra torĩa niĩ ngũhoyagĩra ũgakinya ikenero. Gĩtawaro Ngai, asante sana baba. Wĩra nĩ wĩra. Hihi nĩgũgakĩa ndĩkorĩa nyendete mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa wanyingĩrire aĩ waire ta mũtĩ mami nĩagirĩkaga ndendaga ndĩmume ikuhĩ eciria no ndĩgere ngero ndĩmwagaita maithori. Wathiĩ ndatukanĩirwo ona wĩra ndiarutaga ndanyuĩte ngĩenda kwĩmena ngĩgũthwo nĩ depression kĩhato wa macini nĩwe wandĩhĩire rehab gĩtaũ wa Ngai akĩnjethera capital ngĩanjia kabiacara. Hihi nĩũmicaga torĩa baby ngũmicaga ĩ nĩũnjĩciragia torĩa ndari ngwĩciragia hĩndĩ ruo rũnene rũrĩa rũndĩaga ngoro ngũria nĩwoyagĩra torĩa niĩ ngũhoyagĩra ũgakinya ikenero. Wamboi Wambos, salimika sana. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Thinacara hwaini rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya mwega wa Jumatano ya gĩathĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa Kĩhonoko Wednesday na wageithio mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon Kagira Kandara kũmbĩra I say hi to you bwana. I say hi to. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Sami wa Nyama wa kuma Makutano ma Elder Maravin. Oh yes. Njĩra ngũgeithie mũno. Na jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Igure Farm. Igure Farm. Ĩrauga ũgeithio. Nĩ ndageithĩka. Na nĩ wageithio nĩ mũthuri ũngĩ mararĩ nake wa harĩa hetagwo rĩrĩ. Harĩa hetagwo anjĩria ikaraga harĩa hetagwo Rũirũ. Rũirũ. Maĩ na Sami wa Nyama. Tũrarĩtie nao. Okay. Anjĩria ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Dr. Gashoka Kiongo. Na mũndũ wĩtagwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Oh yes. Asema nkusalimu sana. Nimesalamika sana. Na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Kish Viran. Wa anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pero Karanja. Nimesalimika sana. Milka Kirago. Oh yes. Jamrata Jose. Oh yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mwembu Dennis. Oh yes. Kũrĩa gwĩtagwo oh no Maina Dennis. Wa kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ Larry Vocational and Technical College. Nimesalimika sana. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ thukuru icio ciĩtagwo vocational nĩkĩ? Vocational. Okay, okay. We'll find out. No ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Stella Njeru. Oh yes. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mase Wanja. Jessica Wairimu. Yes. Mike Moikia. Sherry Gikera. Merinish. Merinish ameniambia nikusalimu sana. Nami nimesalimika. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo George Robin. Patrick Gakungu. Na mũndũ wĩtagwo Kate Wairimu. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Monica Kinothia. Ani Daniel. Jamrata Ajose. Yes. Wajehia Wagakio. Kamau of Kaguathi. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Manyaga. Manyanga. Kũrĩa gwĩtagwo Tangitano. Tangitano nĩ ha? Tangitano akorwo nĩ ĩrĩa njũĩ rĩ, nyonaga ta ĩrĩ Naikuru. Naikuru. Mwena ũrĩa wa mĩtĩ mĩingĩ. Kama sikosei. Yarĩtwĩrĩra wega biũ. Nĩgetha tũrĩthiĩ gũcera itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩu. Itũra rĩu rĩtagwo rĩa Tangitano. Oh yes. Mameandĩkaga T5. Ameniambia nikusalimu sana. Nimesalimika. Na by the way rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga. Charles Gĩkunga. Gĩkunga rĩ, take to nĩ ekũndũmĩire message ĩyo na nĩ ingĩariganĩrwo rĩ. Gĩkunga nĩ atigĩtwo nĩ sister in law wake. Aranjĩra atĩrĩrĩ, pole to my brother Peter Ndung'u Kariuki. Peter Ndung'u Kariuki nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake wĩtagwo Veronica Njeri wa Nyingĩ. Nĩ nyina wa twins Maggie na Michael, na ningĩ no nyina wa kijana gĩtagwo Kariuki, na kairĩtu getagwo VG, na kangĩ getagwo Annie, na nĩ sister in law wa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga. Okay. Na maracemania kũrĩa Ndeiya ya gũtwĩra mũthenya wa mathiko. Githĩ tiguo? Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga pole sana. Nĩ gũgĩtigwo nĩ mũndũ wĩtagwo Veronica Njeri Nyingĩ. Pole sana kwa wao, si ndio? Pole sana. Na by the way rĩ, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Festus. Festus Lango. Festus Lango rĩ. Oh, no, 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 no. I learned about the mother. I think yesterday. Niĩ ndona ũmũthĩ. Ngwĩciria niĩ ndĩramenyire ira baumĩra haha. Na ndĩrarigwo atĩ nĩkĩĩ gĩatũma ngorwo ndigĩtwo nĩ ndeto icio mũno, nguona no akĩona rĩu Lango nĩ mũndũ ũkĩrĩ o wa mũciĩ. Lango ona rĩrĩa tũrataraga andũ ndiũĩ Lango aragire kumĩra hau nĩkĩ. Wa kũrĩa Ngorika. Wa kũrĩa Ngorika. Rĩu nake nĩ agĩtigĩtwo nĩ mamu wao. Na mathiko nyonire tarĩ, is it Tuesday? Is it Tuesday? Anga Tuesday. I think it is on Tuesday. Let me check that message. Well. Yes, kũrĩa Olkarau Ngorika Village, marĩa magakorwo marĩ ma Tuesday mweri 5. Tuesday ya mweri 5. Tuesday ya mweri 5. Ithĩ ti ĩno yũkĩte? Yes, must be this one. Tondũ mũthĩ nĩ mweri 29. Hakiri-inĩ ciakwa ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmire citaũre tarĩ rĩrĩ. Tarĩ on Friday. Tiũĩ nĩkĩ. Kũrĩa na nĩ ngorika. Festus ndũĩ tũkĩreretwo nao rĩu. Mathiko acio nĩ ma Tuesday. Tuesday 5th. Tuesday 5th nĩ Tuesday ĩno ĩroka. Na pole sana kwĩ mũndũ gwĩtwo Festus Lango. Lango pole sana sana sana. Wow. He's a fantastic man. It is true, nĩ ngwambata kuo over the weekend nĩgetha tũkĩnyitanĩre nginya na family. That is right. It is only fair. Will be there. Na mũthenya ũcio rĩ, no twĩrutanĩrie mũno tũthiĩ mathiko-inĩ. Tũtigĩrĩre nĩ twakinya o kũu. Githĩ tiguo? It is very Irrespective of how long we stay. Oh, yes. Githĩ tiguo? Oh, yes, nĩguo, Ona rĩo nĩguo. ritho nĩ rĩkagwo atĩa? Ritho rĩ. Githĩ rĩtimenanagĩrwo? Kaĩ rĩtamenanagĩrwo ũcerete rũgongo rũu rĩ. Nĩ wega. Githĩ ti ũhoro mũnene? Nĩguo. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo John Gĩtahi. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nginya mũndũ ũgwĩtwo Mwakangi Mũcili. Ekũmbĩra nĩ atĩa. Nĩndageithĩka mũno. Rĩu rĩ, thinacara ina 40. Oneho. Ũka. Rĩu rĩ, nĩ tũtigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo akiherehere karĩa kamwamareki. Oneho. Kamwamareki nĩ gathire kwa Daudi na gakiuga ko nĩko gatinirie mũndũ ũgwĩtwo Saulu mũtwe, which was a lie. Ĩĩ ũguo rĩ, ũcio rĩ agĩgĩkua kĩndũ hatarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, aikara na mũndũ ũgwĩtwo Ishiboshethu rĩ, nake arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa Saulu, we ndathire mbara akina Abinadabu na Jonathani magĩthiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa o mathire mbara moragwo rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wetagwo etagwo rĩrĩ Mefiboshethu. Mefiboshethu. Okay. Arĩ mwana wa mĩaka 5 hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa gĩkuũ gĩa Saũlũ na Jonathani wamakinyĩire umĩte kũrĩa Jezireeli. Mũreri wake rĩ akĩmuoya akĩambĩrĩria kũũra nake. Akĩũra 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 ahiũhĩte mũno ena mwana ũcio rĩ, akĩgwa nake akĩgitũka magũrũ, rĩu agĩtuĩka kĩonje. So rĩu nyũmba ya Saũlũ rĩ nĩ yathira atĩa? No ti thiru, nĩ ĩtigaire mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ishiboshethu, kanda ĩrĩa yamũrirwo na nĩ na nĩyo nĩyo yeikarĩirie gĩtĩ mena mũrũi mbara, akĩikarĩria rũrĩrĩ rũgĩatũka maita merĩ. Rwatũka rĩ, Daudi ndarĩ na mbara na mũndũ, acarĩ o gwake o kũrĩa tondũ nĩwe wakĩrĩ mwena wa Jerusalemu, we ahurũkĩte o wega, ona matiũkanĩrĩire na ũkanau abana, makirĩte o wega. Thikĩrĩria rũgano rũrĩ haha. Na rĩrĩ, Rekabu ũyũ nĩ mũndũ ũretwo Rekabu na mũndũ ũngĩ ũretwo Baana. Ũyũ rĩ, these are brothers, blood brothers. Rekabu na mũndũ ũgwĩtwo Baana, no nao nĩ tũherehere o ta karĩa nĩ tũkiherehere twĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Ishiboshethu, na nĩ mathukĩirwo iturwa nĩ Ishiboshethu. Ta thikĩrĩria. Na rĩrĩ, Rekabu na Baana ariũ acio a Rimoni, Rimoni arĩ Mũberothi, magĩthiĩ magĩkinya nyũmba ya Ishiboshethu. Aya nĩo a, ta thikĩrĩria. Haha igũrũ tũrerwo atĩrĩrĩ, Ishiboshethu rĩ, mũrũ wa Saũlũ rĩ, arĩ na andũ erĩ arĩa mathaga itungati cia ita. Ũmwe wao etagwo Baana na ũrĩa ũngĩ etagwo Rekabu. Nwanyita? Wega. These are generals, these are commanders. Nĩ andũ anene mũno, nĩo maratha ita. Rĩu ũka harĩa ndĩrenda ũnyite. Rekabu na Baana ariũ acio a Rimoni Mũberothi magĩthiĩ magĩkinya nyũmba ya Ishiboshethu ihinda ta rĩrĩa gũkoragwo kũrĩ ũrugarĩ mũthenya. Na nĩ makomanda ao a Ishiboshethu. Magĩthiĩ makĩingĩra hĩndĩ ĩno rĩrĩa ahurũkaga mũthenya. Nao mathire magĩtonya o kũu nyũmba thĩinĩ metuĩte ta mekwenda kũgĩra ngano, nao makĩmũtheca nda. Theca kinyi wao nda, magĩtheca mũthamaki nda. Aya gũgũthiĩ atĩa athecwo nda? Nao Rekabu na Baana mũrũ wa ithe makĩũrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa makinyire nyũmba-inĩ ĩyo, nake agĩkorwo akomete gĩtanda-inĩ gĩake kanyũmba gake ga toro rĩ, magĩkĩmũgũtha Makĩmũraga. Ehe. Magĩcoka makĩmũtinia mũtwe. Thutha wa ũguo rĩ, makĩoya mũtwe ũcio wake, makĩrara magĩthiĩ na njĩra ya Araba ũtukũ ũcio wothe. Naguo mũtwe ũcio wa Ishiboshethu mũthamaki makĩũtwarĩra Daudi o kũu Hebironi. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mbere ndaya nĩ amũhete nginya iturwa. Atĩrĩrĩ, mwĩna iturwa, mwĩna kila kitu, mwacoka mwamũtaima hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ, mwathiĩ mwamũtheca nda na muora. Nake angĩrĩ Mathiĩ- nake nginyo arĩ vulnerable atĩa atĩ aroka agathecwo nĩ andũ makora na magacoka magoka rĩu mamũtinie mũtwe. Rĩu ndũĩ nĩo commanders. They are the commanders, so they can get to the king anytime. Haya, rĩu gĩthikĩrĩrie. Naguo mũtwe ũcio wa Ishiboshethu makĩũtwarĩra Daudi o kũu Hebironi, makĩĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, mũtwe wa Ishiboshethu wa Saũlũ, thũ yaku ĩrĩa yacaragia gũkũruta muoyo, nĩguo ũyũ. Ũmũthĩ mũthamaki ũyũ mwathi witũ, nĩguo Jehova akũrĩhĩria gwĩ Saũlũ ona rũciaro rwake. Nake Daudi agĩcokeria Rekabu na mũrũ wa nyina Bana, ariũ a Jerimoni Mũberothi, akĩmera atĩrĩ, Atĩa? O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrĩa ũtũire ahonokagia muoyo wakwa maũndũ-inĩ mothe marĩa manyarirĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjarĩirie akĩnjĩra ũũ, atĩrĩrĩ, Saũlũ nĩ akuĩte, ecirĩtie atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno andeheire rĩ, nĩ kũnyita ndamũnyitire ngĩmũragĩra o kũu Zikilagi, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka irĩhi rĩrĩa ndamũrĩhire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio andeheire. Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana ma ũndũ ũcio hihi ingĩmwĩka inyuĩ, ũrĩa nĩ ũhoro andeheire. Atĩrĩrĩ, Kinyi arauga atĩrĩrĩ, Kinyi arauga atĩrĩrĩ na rũthiomi rũhũthũ, he mũndũ wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Kinyi nĩ mũkuo, ũcio no kũmũraga ndamũragire. Ngĩmũraga. Ĩrĩu inyuĩ mwanja nĩ inyuĩ mwamũtheca, mwamũtinia mũtwe na mwandehera mũtwe wa mũthamaki. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ twana, nĩ twana, nĩ twana kana kamwe rĩ goka kanyitĩte kahũa ka ngonjeti, kahũa ka ngonjeti, kanyitĩte kahũa ka ngonjeti, gakwĩra atĩrĩrĩ, dadi, ona na nĩcio ũrorete igũrũ. Ona kamaua. O hau rĩ, o hau rĩ, kana kau gakahũra tũthanju, usiwaiguza hizo tena. O hau rĩ, ũkona kangĩoka na bouquet. Bouquet guoko gũkũ na tũmĩmera. Gagĩkĩra atĩrĩ, angĩkorwo ũcio ũngĩ andehera kahũa ndamũhũra ũguo rĩ, we ngũgwĩka atĩa? Ehe, ĩĩ. Hau nĩho rĩu mũthamaki arĩ. Haya, nĩ ngũcokera atĩrĩrĩ, Saũlũ atĩ areke njokere o hau iga igũrũ. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrĩa atũire honokagia muoyo wakwa maũndũ-inĩ mothe marĩa manyarirĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩrĩire akĩnjĩra ũũ atĩ Saũlũ nĩ akuĩte, ecirĩtie atĩ nĩ ũhoro mwega mũno andeheire rĩ, nĩ kũnyita ndamũnyitire ngĩmũragĩra o kũu Zikilagi, naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka irĩhi rĩrĩa ndarĩhire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio andeheire. Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana ma ũndũ ũcio hihi ingĩmwĩka inyuĩ, andũ aya aganu. Nĩcio cireciria atĩrĩrĩ, Cigũka cihetwo itĩ Iturwa o ta icio, tondũ rĩu nĩ monania kũrĩa nĩo mararĩ kĩ kusema. Nĩo marakĩrĩ kusema. Haya, aya, igua, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana ma ũndũ ũcio hihi ingĩmwĩka inyuĩ, andũ aya aganu, o inyuĩ mũragĩte mũndũ mũthingu arĩ kanyũmba gake mwene akomete gĩtanda-inĩ gĩake. Githĩ ndingĩgĩtũma thakame yake ĩmũcokerere o inyuĩ o moko-inĩ manyu, ndĩmweherie mume gũkũ thĩ? Nake Daudi agĩatha anake ake, nao makĩmoraga. Na Daudi rĩ, na Daudi rĩ, Daudi ndakũhe mũgĩ, akora akũhe mũgĩ. Aca Daudi ndendaga wana. Atĩ aroka akerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũhoro mwega mũno araheo mũndũ ũrĩa ũgũthĩnĩtie nĩ tũrĩkĩtie kũmwĩka atĩa, kũmũraga handũ akenere rĩ, akamera atĩrĩrĩ, mũngĩhia ũguo nĩkĩ? Nĩ ngũmũtũmĩte. Nona mũcemanio ũrĩa uma kangemi. Twamaikĩria tia ngasi twatiga makinya ũthĩrũ. Ngerũkai haha inyuĩ. Mũcemanio ũngĩ. Nyote ndani. Nĩ mũcemanio ũngĩ. Nĩguo kwagĩrĩire. Mũcemanio warĩ rĩrĩ, warĩ na hau ha Metropolitan Sacco, wa andũ wa business community, aruti a wĩra arĩa mena mabiacara kũu Githinde Muru. Rĩu matetagia ũrĩa mararĩhio license goro. Rĩu rĩ, kanda ingĩ rĩ cigĩũka citukanĩtie wĩiro wĩiro na tũciwĩnji, wĩiro na tũciwĩnji, rĩu rĩ cigaikia igũrũ citukanĩte na andũ a business community nĩgetha maurĩrwo nĩ ndihũ. Rĩu rĩ, kanda ta icio rĩ cigathiĩ kwĩra arũgamĩrĩri say a mũthubarĩ, andũ acio twamaikĩria wĩiro Wĩiro. Na ciwĩnji. Na ciwĩnji. Haya, kĩingĩrei harĩa. Rĩu igua harĩa ndeto ĩrathirĩra. Haya. Agĩta anake ake nao makĩmoraga, na to ũguo wiki tu. Ihera rĩtinathirĩra hau. Aca. Na makĩmatinia moko na magũrũ, magĩcoka makĩmacuria handũ igũrũ hakuhĩ na karia ga kũu Hebironi. No rĩrĩ, mũtwe wa Ishi-Boshethu makĩũkua, magĩthiĩ makĩũthika mbĩrĩra-inĩ ya Abineri o kũu kĩherehere. Kĩherehere. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'aragu ya mwaka mũthiru gũcũngĩrĩria wonjoria wa bũrũri gwĩkururia harĩ gũkũra. Aikaria matũra ma Kĩamuoria na gĩtwe kĩa Jemi Gatũndũ kũrũrũngana magĩtetia wongerereku wa njohi iria icũngĩrĩirie ikuũ. Ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka marĩhi ma kahũa macio na mangĩ maingĩ mekuo mothe tũgũthomerwo Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 0270 00 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM, ngĩhoka nĩ watindia mwago. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Twĩ thũgũrĩ-inĩ no tũramĩcenia tũgĩtanya atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka maũndũ maitũ nĩgetha tũhote gwĩtiria maũndũ marĩa matũkorete thĩinĩ wa biacara citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrie mũtugo ũkĩte, na nĩ mũikarangu ti wa ira na ti wa iyo, nĩ mũikarangu na nĩ tũkwenda kũmenya kana mũtugo ũyũ nĩ ũratũteithia kana aca. Ũndũ ũyũ nĩ wa andũ gũkorwo makĩgĩa na ikundi iria maranyitana nacio marĩ ta ahũri a biacara iria matanya mao arĩ imateithie gũkorwo magĩkinyakinyũkia. Nĩkĩo taraikaikara ũtonete kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ũgĩtuĩka kwĩna breakfast forum handũ, nĩ kũrĩ andũ mareĩta founders, nĩ kũrĩ angĩ mareĩta conclave, atumia nĩ maracemania arĩa me biacara-inĩ, boot camp cia onjoria na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, o nginyanagia gwĩkora kũndũ magĩthaka ngobu na gũkorwo mena summit ithondeketwo kana igomano nene nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ. Maũndũ maya mothe nĩmo maratũma wone mĩkawa ya Nairobi nĩ ĩrona andũ kũndũ ta Westland ũguo, ũgathiĩ ũkaigua kwĩna kũndũ kũranjĩrĩria mĩkawa ĩrahingũrwo ĩkahingũrwo na ĩgacoka ĩgetĩrwo ahũri a biacara nĩgetha magakorwo mena igongona rĩega, event ĩngĩhota gũtũma andũ a biacara makorwo magĩkora handũ hamwe na mahote gũkorwo magĩtonya thĩinĩ wa biacara na gwĩkinyĩra kuo. Nĩ ũthiaga ũgakora gwĩ forum ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ona ngwĩciria ĩno nĩ ta ĩtambĩte Kenya yothe, ĩtagwo BNI, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ structured, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na mũtaratara nginya wa ribaro, na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩgũteithia. Nĩ kũrĩ angĩ metaga EU Kenya Business Forum, nĩ kũrĩ CEO Conclave, Startup Accelerators, Entrepreneur Fireside Chats, ona no kũrĩ na Sector Expos, maũndũ marĩa magucagĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩgetha magakorwo marĩ hamwe, na nĩ kũrĩha marĩhaga gũkorwo me kũndũ kũu gatagatĩ ka 2,000 nginya 10,000, na kũngĩ ũgakora nĩ kũrĩ nginya kũrĩha kũingĩra nĩgetha ũgatuĩka atĩ nĩ watuĩka mũmemba wa andũ acio, nĩ marĩgwĩtagĩra magongona mao na nĩ ũrĩhotaga gũkinya kuo. Kaingĩ andũ aingĩ marenda maũndũ maya nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha mahote gũkorwo makĩeherera gũkorwo nĩ ũratindĩkĩrĩria biacara yaku na ndĩrĩ ĩranyita thing'a, na hihi no wende gũkorwo ũgĩcemania na andũ angĩ me biacara-inĩ nĩgetha mũmenyane. Ũndũ wa mbere na wa mũthingi kwa ihinda ta rĩrĩ ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya, mũrutĩre wa biacara nĩ ũritũhĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo magoti, consumer spending ĩgakorwo ĩ thĩ hanini, na ũgathiĩ ũgakora nginya gũkorwo ũkĩonera rũni handũ rwa kũruta wĩra, rũni ũngĩ afford nĩ ũndũ ũraritũha mũno, na competition ĩgatuĩka nĩ yathiĩ igũrũ. Gũtirĩ mwonjoria ũrenda atigwo na thutha kũmenya mweke wĩha na nĩ hangĩhota gũkorwo agĩtheremera na nĩ hangĩhota gũkorwo agĩcemania na mũndũ ũngĩmũnengera indo kwa raithi. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matũmĩte ũigue mĩcemanio ĩkĩingĩha. Namba 2, ũtuĩkaga nĩgetha ũhote gũkorwo na ũkĩona maũndũ macio mothe ũraigua, ũhote kwendia, ũhote kũgũra, ũhote kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ, ũhote kuona indo ciaku na ũndũ ũngĩhota gũkorwo ũkĩendia, no nginyanagia ũkorwo ũkĩonekana. Na tondũ nĩ ũramenya thikũ ici rĩu twĩ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, twĩ marendio-inĩ na ma-TV-inĩ, tũkĩgathĩrĩria mawĩra maitũ, nĩ tũrenda gũikara twĩ handũ tũtarariganĩra. Koguo rĩrĩa kwagĩa mĩcemanio ta ĩyo, ndũngĩthũra gũkorwo ũthiĩte handũ ũgacemania na ma CEO, ũgakorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda, nĩ ũrekĩra hashtag na ũkamakobia nĩgetha kĩrĩa menakĩo nawe magatuĩka nĩ marahota gũkorwo magĩgũtambĩria kũrĩ ngurubu iria cikoretwo ikĩmarũmĩrĩra, na nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩmenya atĩ onawe nĩ ũrakũra ta mwonjoria. Na nĩ kũrĩ handũ hangĩ njũĩ atĩ no ũramenya wega mũno ũguo twaiga kuona ngombo bũrũri ũyũ nĩ kaũndũ kangĩkorwo gĩ karitũ mũno tondũ wa mĩrĩhĩre ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, tondũ wa economy ũrĩa rĩkoretwo rĩhana. Kuo ũndũ ũcio ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhĩtũkĩrĩrwo nĩ kanya kangĩoneka, andũ mangĩkorwo me hamwe matuĩke no maririkanwo, tondũ nĩ andũ makoragwo makĩrĩ biacara-inĩ, no mahote kũgarantiana kana ona hihi mahote gũkorwo makĩgĩa na kĩmweke kĩrahingũka kũndũ andũ mangĩhota gũkorwo makĩona mbeca, matingĩgĩcererwo gũkorwo me thĩinĩ wa igomano ta icio. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ mĩaka ta ĩrĩ ũguo yonekanĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩrĩirwo mũno rĩ, we ũratonya thĩinĩ wa igomano ici rĩ, nĩ ũrateithĩka? Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩkũnjagĩrĩra niĩ na biacara yakwa, iroto na cioneki ciakwa? Wa mbere, kũu ũrathiĩ rĩ, githĩ ndũragĩthiĩ ũgacemania na andũ aingĩ handũ ha gũtinda ũkĩrũmanĩra atĩ ũkamenya supplier waku nĩ ũmwe kana nĩ erĩ, kana ũgatũraga ũmacaragia, githĩ ndwathiĩ wakĩmakora mekĩrĩtwo handũ hamwe, mentors, ona andũ arĩa makoragwo me financiers, ona andũ arĩa makoragwo magĩthondeka policy, aya othe ũngĩmakora handũ hamwe nĩ ũkũigua ũkenete, nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũhũnge maingĩ mũno marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa biacara, na handũ ha kuoya thimũ ũkahũragĩra mũndũ ũmwe ũmwe ũngĩketarĩria we nĩ we ũ na umĩte kũ na ũrorete nakũ, nĩ haritũ gũkĩra mũcemanĩtie igomano-inĩ ta ici ũguo. No nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ angĩ aingĩ mũno maroka magathondeka igomano, magacigemia ikagucĩrĩria mũno, no ũrĩtũraga ũthikagĩrĩria ndũmĩrĩri oro imwe, na nĩ ũrĩhire tigiti wa kũhota gũkorwo ũgĩka ũguo. Wathiĩ wageithania na andũ ona wonwo ona wakua contacts nyingĩ mũno, no wahũra thimũ itiroywo na ndũrĩ kĩndũ ũrathiĩ ũkona atĩ nĩ wongerera thĩinĩ wa wĩra waku. Kĩndũ waima nakĩo no kũnyua cai na kũrĩa thambutha na kwarĩrio mũno. Angĩkorwo igomano iria wĩ thĩinĩ wacio nĩ ta icio, nĩ ũkũbatara wĩcirie kerĩ. To gũthiĩ igomano, to gũthaka mĩbira na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ nginya kwenda kũmenya nĩ ndateithĩka. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Kĩheo kĩrĩa mũciari angĩhe mwana wake kĩa goro nĩ gĩthomo kĩega nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na rĩu thukuru wa sekondari wa airĩtu wa St Lucy Kĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma, ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 33 harĩ kũhe arutwo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Twĩna mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kuma grade 10 nginya 12, 844 kũrĩ form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kũrĩ year 7 nginya year 13. Irathi citũ nĩ cia kĩrĩu, computer labs ciĩna internet, laboratory cia gĩthomo gĩa science, nyũmba nene cia gũkoma, nurses a gũtangĩkĩra arutwo aitũ, nĩ tũheaga arutwo aitũ counseling na mangĩ maingĩ. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Knowledge is life. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire, mũtwĩtagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũbeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Arĩmi nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩ ndaigua makaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgitĩra ciana, bamĩrĩ citũ ona ciana citũ cia rũciũ kumana na mĩrimũ. Kuma gũciarwo, njanjo nĩ ĩteithagĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Njanjo ya BCG ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB. Njanjo ya polio ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa polio. Njanjo ya pentavalent ĩgitagĩra ciana kumana na mĩrimũ ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Njanjo ya PCV ĩgitagĩra ciana kumana na pneumonia. Rotavirus nĩ njanjo ĩgitagĩra ciana kumana na kũharwo gatema. Vitamin A yagĩrithagia ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ. Measles rubella ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ na mũrimũ wa rubella. Nayo yellow fever ĩgitagĩra mwana kumana na mũrimũ wa yellow fever. Typhoid ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa typhoid, gũkũ nayo njanjo ya malaria ĩkĩnyihia ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria harĩ ciana. Naho harĩ airĩtu anini, njanjo ya HPV ĩmagitagĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari, nayo TD ĩgitagĩra mũirĩtu hamwe na mwana wake kumana na mĩrimũ ya tetanus na diphtheria. Kiumia gĩkĩ kĩa World Immunization Week, harĩ o rũciaro njanjo nĩ ĩrutaga wĩra. Tigĩrĩra mwana waku na bamĩrĩ yaku nĩ yamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njanjo ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, nĩ ĩrutaga wĩra wega na nĩ ĩronekana thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ. Bas, na ndiä kana twä na å ndå å ngä huani. Ithuĩ citũ no tũcokirie ngatho mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana, Ngai atũkinyanĩria tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Ng'aragu ya mwaka mũthiru gũcũngĩrĩra wonjoria wa bũrũri gwĩkururia harĩ gũkũra. Aikari a matũra ma Kĩamuoria na gĩtwe kĩa Njemi Gatũndũ kũrũrũngana magĩteta nĩ wongerereku wa njohi iria icũngĩrĩire ikuũ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka marĩhi ma kahũa. Also settled the issue of the immunity of the president under Article 143 of the Constitution. Twithe nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũhoro ũcio wa njohi. Maingatwo kũrĩa maingatwo atumia maroka mombĩrĩire gĩtwe. Kũu nĩkuo gũtuĩkĩte irima rĩa njohi. Kũu nĩkuo gũtuĩkĩte Sodom and Gomorrah, tondũ waganu wothe nĩkuo ũrehetwo. Makuire o nyama theri na ciuma ng'ombe 7, koguo magotire gũthĩnja 3, 4 ciako matinabota gũciĩthĩnja ciora. Irutirwo mũkithi mwena wa rũgongo ciemambia gũciĩthĩnjĩrwo kĩndũ 100 meters. meters from the tarmac. Ithuĩ nĩ tũtetete barabara ĩno itũ mũno, na barabara ĩno itũ ĩrokire ĩrakũrũrwo tũkĩragwo nĩ gwĩkĩrwo maramu na nĩ gwĩkĩrwo karabati, no ĩroneka ta ĩrakũrũrirwo gĩsiasa getha yeherere na ndĩnarĩkio ta iria ingĩ ũrĩa irarĩkirio. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Ng'aragu ĩrĩa yagũmĩire bũrũri mĩeri 3 ya mũthia ya mwaka mũthiru nĩyo yacangĩire wonjoria wa bũrũri gwĩkururia ũringithanĩtio na wa mwaka wa 2024. Nĩ kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩrugũria riboti ya harĩa wonjoria wa bũrũri ũrũgamĩire. Nĩ riboti yonanĩtie ũtonga wa bũrũri ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana mwaka mũthiru wa 2025. Jathani Kamau agĩtũthathaũrĩra ici makĩria. Kũringana riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, bũrũri wa Kenya nĩ wongereire mbeca iria wonaga kuma na wendia wa indo nja wa bũrũri. No riũa inene rĩrĩa rĩagũmĩire bũrũri mwaka mũhĩtũku nĩrĩo rĩacũngĩrĩirie ũtonga wa bũrũri gwĩkururia gũkũra. Thĩinĩ wa riboti ya rũhonge rũu, ũtonga wa bũrũri mwaka mũhĩtũku wakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana ĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka wa 2024. John Mbadi nĩ minista wa kĩgĩna. The agricultural sector, the growth slowed down in the entire year from 4.4% to 3.1%, but largely contributed by that final quarter, which registered a negative growth for agriculture. And that is explained by weather. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KNBS Dr. McDonald Obutho augĩte honge cia bengi na motungata ma insurance nĩmo matongoretie na gĩcunjĩ kĩa 6.5 harĩ igana harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, rũkĩrũmwo nĩ rũhonge rwa waki wa nyũmba na gĩcunjĩ kĩa 3.9 harĩ igana, nĩguo ũrĩmi nĩ gĩcunjĩ kĩa 3.1 harĩ igana. Thĩinĩ wa riboti yo, bũrũri wathũkũmire ciringi birioni 967.9 nĩ kuma na kwendia indo nja wa bũrũri, kũrĩa wendia wa mahũa, matunda na mboga nĩguo watongoretie. No wendia wa macani ma Kenya na nja ũgĩcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 1.1 harĩ igana nginya ciringi birioni 187.1. Nayo ngano nĩyo ĩtongoretie harĩ indo iria cirehagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nakĩo gĩkĩro gĩa cuma cia mĩako iria cirarehwo gũkũ bũrũri-inĩ cikĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 29.8 harĩ igana nginya ciringi birioni 132.1. Construction sector grew from a negative of 0.7% to 6.8%. And this is attributed to two factors. Factor number one is the affordable housing, which is revolutionary in this country. Mbadi augĩte mbeca nyingĩ iria bũrũri ũkoretwo ũgĩthũkũma cikoretwo cikĩrĩha mathirĩ, gũkũ akiuga bũrũri wa Kenya wĩna mbeca cia kũigana cia mabũrũri ma ũgeni. Minista nĩ acokete akauga nĩ kumana na makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie marigĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri kũigua ũrugarĩ umanĩte na mbara ya Middle East. We have up to June, and we had only 17 billion. So we took a decision that we could use 6.2 billion in the first month as we monitor the situation. In the second month, we spent a half of the rest, and then in June, we spent the rest before we start the next financial year. That is the decision that we took as a country. And I think that was a strategic decision. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa ũcirithania nĩ ĩtirihire mĩhang'o ya kũhũnga arĩa marenda kũihũria ithenya rĩa mũcirithania wa igoti rĩa Supreme. Na ũmũthĩ mũcirithania Francis Kipruto Tuiyott na Mohamed Warsame Ibrahim nĩo makorirwo makĩhũngwo. Sam Njuguna agĩtũmenyithia ũrĩa gwatinda. I want us to focus on one. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Francis Kipruto Tuiyott nĩwe uma wa mbere ũmũthĩ kũhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti JSC, kũrĩa mũnene wa watho Dorcas Oduor endire gũtaũkwo woni wa mũcirithania ũyũ harĩ ũcenjia wa icibaũ itiganĩte gatiba-inĩ. Mũcirithania Tuiyott akĩheana mũhiano wa cira wa BBI akiuga no kũhotekeke gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ. All provisions in the Constitution can be amended. Some which are foundational have been given stronger guardrails, and it's more difficult. The process is very exciting. No anyitĩte mbaru watho wa kũhotomia mũtugo wa ũruithia wa mwana wa mũirĩtu nĩguo FGM, akiuga watho ũcio ndũngĩteanĩrio na kĩgwatio kĩa ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe na iria itabanagia mũtugo ũyũ mũhotomie nĩ watho. Is consent. Is this true consent? Is this consent that is pressurized because of cultural views? Mwena-inĩ wake mũcirithania Mohamed Warsame Ibrahim agĩtarĩria ciĩgiĩ matua ma magoti marĩ na kĩhoto, akiuga wothe wekinyia igoti-inĩ arĩ ta mũira arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana ndũmĩrĩri irĩ na ũma na ũtheri na iria ingĩhotithia magoti gũtua matua marũngĩrĩru. So it is not the responsibility of the court to say you should be treated equally. It is your responsibility because you have been given an opportunity to come either within the constitutional provisions. But if you opt under the JR, there is no responsibility. Mũcirithania Warsame akiuga mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na mahinya ma kwambĩka mũtaratara wa gũcenjia gatiba, haha akĩnyita mbaru itua rĩa igoti na rĩrĩa rĩakinyanĩirio cira-inĩ wa BBI. Also settled the issue of the immunity of the president under Article 143 of the Constitution, and said the Constitution provides and gives the president immunity against civil and criminal litigations. Mĩhang'o ĩno ya gũthũrima acirithania aya ĩtabanĩtio nĩguo kwamũra ũrĩa mwagĩrĩru wa kũiyũkia ithenya rĩa mũcirithania wa igoti itũgĩru bũrũri-inĩ, ithenya rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri nĩ mũtigairĩ Mohamed Ibrahim ũrĩa wakuire mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũkiuma gũkũ Nairobi rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na gwatinda gĩcanjama matũra-inĩ ma Kĩamuoria na Gĩtwe kĩa Njemi Gatũndũ ya mũhuro, atumia makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyarirwo nĩ njohi. Morotete ũnyui wa njohi ta thĩna mũnene itũra-inĩ rĩrĩ, ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩire anake makĩria ma 5 kwĩyũraga na njĩra ya kwĩita thutha wa kũmĩnyua. Maugĩte taũni ya Gĩtwe kĩa Njemi ĩika ĩrĩ na irabu 14. Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩte itũra-inĩ rĩu na gũthikĩrĩria makaya mao. Kumana gĩcanjama matũra-inĩ ma Kĩamuria na Gĩtwe kĩa Njemi wadi-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, thutha wa atumia arĩa mekũiyũirwo nĩ marakara kumũrũrũka na gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wĩhĩrĩirie matũra-inĩ maya. Guo tũrĩ arakaru na ngoro citũ nĩ cinamĩte o kũigana, tũhingĩrwo njohi ĩyo ĩgĩtweretwo kagui tondũ tũthikĩte ciana 6 ihinda rĩmwe tu. He mwanake ũrĩa aitire kagongo, he ũyũ nake ũrĩa aiteire mũkũrũ biũ nĩ wa mwĩrĩgĩ. Ndiĩ ndatua mũkũrũ na ndirĩ mũtumia angĩte, ta rĩu hwaĩ ndarĩte bara na ndĩranyuĩte cuba 2. Atumia a rika rĩa Kang'ei gwata Nyakinyua momĩrĩirie mbura nene na kuga ciigana nĩ ciigana, magĩtũmenyithia matũra-inĩ maya gũkuĩte anake makĩria ma 5 na njĩra ya kwĩita thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyui wa njohi ici. Tondũ mwanake ũrĩa eitire ararwarĩte depression na nĩ aroigĩte nĩ ekwĩita gathaithwo mũno, arerwo atige kwĩita, aroiga nĩ ekwĩita. Mũthenya wa mbere ndaitire, wa kerĩ nĩguo arokire kwĩitĩra haha. Atumia marĩte mbeca ciake 50,000, mũtumia wĩ hau kũrĩa mbia makarĩa ciothe makacoka makamũikia nja. Matabanirie mũngũrũrio taũni-inĩ ya Gĩtwe kĩa Njemi ĩrĩa maugĩte ĩrĩ na irabu 14, imwe ciacio iria cikwendagio ona mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere. Twithe nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũhoro ũcio wa njohi, maingatwo kũrĩa maingatwo atumia maroka mombĩrĩire Gĩtwe, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte irima rĩa njohi, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte Sodom and Gomorrah, tondũ waganu wothe nĩkuo ũrehetwo. Ciana citũ ciarĩkia training kana kũrĩa ciathiĩ gũthoma, tũtiũĩ nĩkĩ iracoka irathiĩ kũu ikaheo, irorĩra kũu na wamũrora ona mũciari amwĩra aume kuo akauga nĩ ekwĩyũraga. Ruo rwao rũkĩrĩte ngoro makiuga atĩ athuri na anake arĩa morĩire njohi-inĩ ici marona atumia makora, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ kũharagana. Ndĩ na mĩaka 21 no uge ndĩ na mĩaka 50, ta rĩu niĩ mũkũrũ ne harĩa ana angĩnyona thaa ici no ambe ahũre, ndingĩamba gũkuhĩrĩria harĩa tondũ ti akenu. Ta njĩra mwana agĩgũkũrokera rũcinĩ ararĩte mbura-inĩ. Athuri acio manyua agĩkinya gwaku ona ndangĩkwĩhũgũrĩra tondũ njohi rĩ nĩ mũninire hinya. Ihoya rĩao arĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩheanaga marũa ma irabu kũnyihia ũheani wa marũa na gĩkĩro gĩkĩ, makiuga ti kĩhoto taũni ĩmwe ĩrĩ gĩcagi-inĩ gũkorwo na irabu 14. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gĩtwe kĩa Njemi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Na arĩmi a kahũa makoretwo magĩkenerera marĩhi mega ma magetha mao marĩa mararekereirio nĩ thutha wa thogora wako gũkĩria ciringi 100, na kũrĩa arĩmi aya makoretwo makĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 150, na nĩ bei ĩkoretwo ĩkĩambatĩra kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkinyanĩirio rũhonge-inĩ rũrũ. Ona kũrĩ o ũguo, ataramu marauga nĩ ũndũ ũngĩthingitha thutha wa gũkorwo kahũa ga bũrũri wa Brazil karĩa kagethagwo na njĩra nene gũkorwo rita rĩrĩ nĩ karaciarire wega na kerekeire thoko-inĩ gũkĩringithanio na kĩmera kĩhĩtũku rĩrĩa kambire gũthũkio nĩ rĩera. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũmũrĩkĩra ũrĩa thoko ya kahũa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Soko ya watu bilioni 1.5 ya China. Sasa kahawa yetu, chai yetu, makademia, avocado, maziwa tunaweza sasa kuuza mpaka kule China tupate pesa. Kwanjia mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kambĩrĩirie kũrĩhwo na marĩhi ma igũrũ ma makĩria ma ciringi 100 harĩ o kiro, atongoria thirikari-inĩ nĩ maiguire kwĩrahĩra umithio ũyũ ũrĩa makuruhanirie na thirikari kũhota gwetha thoko nyandandũku. We are discussing coffee with the view of increasing our farmer earnings. If we don't succeed in Rome in adding the earnings of our farmer, we will have failed in Rome. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo no kũrĩ na ataaramu a ũrĩmi arĩa mathathaũrire ũhoro ũyũ na makĩria makiuga kwambatĩra gũkũ gwa thogora kwaumanire na kahũa ga kĩmera kĩhĩtũku kuma bũrũri-inĩ wa Brazil gũcoka na thĩ kumana nako kũhotomio nĩ rĩera bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa ũrutaga kahũa kaingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ arĩ nĩ tani cia kinyo mirioni 3.9 harĩ mwaka. No harĩ kĩmera kĩu kĩhĩtũku kũringana na ndari cia kahũa thĩinĩ wa thĩ, Brazil nĩ yagũithirie magetha maya na gĩcunjĩ gĩa kinyo 1.6. Kũringana na bengi nene ya thĩ, thogora wa kahũa mwaka ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcoka thĩ na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 9 nginyagia 15 harĩ igana, na makĩria kumana na gũkorwo bũrũri ũcio wa Brazil mwaka ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgetha kahũa kaingĩ makĩria karĩa gatarĩrĩirwo gũkinyia makonia mirioni 75. Na rĩu thothaitĩ cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ikĩrongoreria kũmũrĩka kana thirikari nĩ kũmathaĩrĩra na njĩra ya hamwe na mangĩ kũmehereria mathirĩ na ona kũreherwo bataraitha ya thogora wa thĩ. Arĩmi othe arĩa meyandĩkithĩtie ũhoro wa bataraitha, bataraitha ĩyo ĩkarehwo nĩgetha o mũrĩmi akaiyĩra bataraitha ĩyo hakuhĩ ĩtũkuhĩrĩrie. Maya magĩthiaga na mbere thoko nene ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange kĩoneki-inĩ kĩayo kĩa mwaka wa 2026 nginyagia 2030 kĩrarongoreria kũgĩa na umĩranu makĩria wa thoko ya kahũa nĩguo mũrĩmi agakoragwo na ũmenyo wa ũrĩa kahũa gake karendio na oho kwambambatĩria ũcindani wa agũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Asante, nĩ ngatho mũno Wachira, na no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũrĩmi wa kahũa hwainĩ wa ũmũthĩ, na no twende kũmenya hihi gĩthĩi kĩanyu kĩrarĩhire mbeca cigana. Tũraigua rĩu mũrarĩa wega na gaciko nĩ amu thĩinĩ wa ithĩi nyingĩ nĩ marakorirwo makĩamũkĩra marĩhi mega, amwe makĩamũkĩra nginya ciringi 150 harĩ kiro, na no nyende ũnjĩre wendagia kahũa gaku kũ na mũrarĩhirwo atĩa kĩmera gĩkĩ, tũkĩaragĩrĩria makĩria ciĩgiĩ mathogora maya ma kahũa na mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio wona twakĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mahiũ icigo-inĩ imwe cia gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa aici kũrara makĩiya ng'ombe rĩrĩa mbura nene ĩrathandanĩte. Ũmwe wa arĩmi arĩa maiyirwo itũũra-inĩ rĩa Mũkithi arokire gũkora ng'ombe ciake 7 na gacaũ ciĩtwo. Andũ a itũũra maugĩte thutha wa kũhĩtana nacio aikari nĩ makorire mahu matetwo barabara-inĩ ya Kutus gũthiĩ Kagio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kuoneka ũguo ng'ombe ikuĩtwo kwa mũndũ ng'ombe nyingĩ ũguo. Mũingĩ wa itũũra rĩa Mũng'ang'a bakuhĩ na barabara ya kuma mwena wa Kutus gũthiĩ mwena wa Kagio kũrĩa makorire ng'ombe 3 ithĩnjĩtwo thĩinĩ wa sub-location ĩno ya mathigĩ-inĩ wa ndi ĩno ya Kangai mbere ya ng'ombe ici gũcoka kwĩrĩkana atĩ ciuma cia mũthuri ti Eliud Somba Kariũkũ Kuma mwena wa Mũkithi thĩinĩ wa sub-location ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa ici makorirwo magĩthiĩ gwake mũciĩ na makorwo makĩvingũrĩra kiugũ na makorwo magĩethara na ng'ombe 7 o vamwe na gacaũ. Gũkũ gũkĩrĩkana macokire makorwo magĩthĩnja icio 3 na makorwo magĩtiganĩria icio ingĩ 4 iria icokire kuoywo nĩ mũthuri wa itũra mwena ũyũ wa Mũng'ang'a na gũcoka gũciĩtwara thĩinĩ wa police station ya Kangai. Wa marĩtwa njĩtagwo Peter wa Kĩbuci, nĩ mbũrĩirwo thimũ kĩroko nderwo kuna ng'ombe njie na ndathimũ ndakora ng'ombe 3 ithĩnje. Andũ acio matinakua mabu ma ng'ombe, makuire o nyama theri na ciuma ng'ombe 7, koguo mahotire gũthĩnja 3, 4 ciako matinabota gũcithĩnja ciora. Irutirwo Mũkithi mwena wa rũgongo, cioka cikũrũkĩtio ciumĩra thĩinĩ wa rami ĩno ya Kagio Kutus, ciaretwo ciingĩra kamaramu-inĩ kebo gathiĩte ya Mũng'ang'a, ciamambia gũciĩthĩnjĩrwo vau kĩndũ 100 meters from the tarmac. Ũiyũ kwa ng'ombe ici 7 mũingĩ nĩ ugĩte rĩu ũici wa ng'ombe nĩ ũcokereirie na njĩra nene na marakorwo makĩiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Mũtugi kana in charge wa kũra wa Ng'ata. Ũici wa ng'ombe nĩ ũcokereirie na nĩ ũrathiĩte gũthira kĩndũ mweri mũgima. No rĩu mbura yambĩrĩria kura, rĩu hau nĩho tũkuona ũgwati tondũ kũra Mũkithi kwa mũthee etagwo Ngoru nĩguo kuirwo ng'ombe twĩ haha thibitarĩ nĩho twerwo atĩ ng'ombe cia Ngoru nĩ ithire ng'ombe 7 na imwe ikathĩnjĩrwo bara barabara ba Gĩcobi, ici ingĩ atĩ ciatwarwo Kangai borithi. Ng'ombe nĩ wambia gũcokereria tene tondũ nĩ tũrĩikarĩte kĩndũ mweri ũmwe kana 2 matokĩte, no rĩu nĩtuona macokerie na vinya mũingĩ mũno na maiya mathaa ma ũtukũ kwanza, especially rĩrĩa mbura ĩraura. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũng'ang'a thĩinĩ wa wandino ya Kangai ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩrĩ gũkoretwo gũkiura mbura nene icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, aikari a icigĩrĩra cia taũni ya Nanyuki no gũkaya kumana na mwaraho mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo. Matũra ma Rwai, Kilimo na Mirera nĩkuo kũgũmĩra makĩria nĩ amu nĩkuo maĩ maya marigagia wona mauma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩthuĩ wa Wairimu nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa matũra maya ma Ruai, Kilimo na Mirera no gũkaya kumana na mwaraho wa maĩ ma kĩguũ, makĩria rĩu ndemu ya Mirera yunĩte nĩ ũndũ wa mbura nene. Ndemu ici ciunaga o hĩndĩ ya mbura na twanageria ũrĩa tũngĩthondekerwo ndemu ici, drainage yacio ĩkorwo ĩthondeketwo wega ũndũ ĩtekũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mĩciĩ ta 10 na andũ acio nĩ mathĩnĩkĩte mũno tondũ ona ciana ona ndiũĩ nĩ atĩa magwĩka tondũ no mathire gũtũnga ciana ciao cukuru macirehe cukuru macirehe mũciĩ. Maugĩte thĩna ũyũ ũtũraga wĩcokagĩra. Ũyũ nĩ thĩna ũtuĩkĩre nĩ wa gwĩcokera wĩcokagĩra after o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene, na tũgathiĩ tũkageria kũrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na ndĩratũteithirie, tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari nene ĩkĩaga gũtũteithia, tũgĩthiĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkĩgeria ĩkaremwo nĩ gũtũteithia. Arĩa marĩ Ruai na Kilimo nao no hathara maratara. Maji inapita inakuwa mingi mpaka inaingililia kwa geti, inaingililia kwa mabati na kando huko. Sasa za mtu kwake hawezi pita kwa njia, kuna kaa maji ndani ya nyumba, kuna kaa maji. Sasa tunashindwa tutaishi aje? Ithuĩ nĩ tũtetete barabara ĩno itũ mũno, na barabara ĩno itũ ĩrokire ĩrakũrũrwo tũkĩragwo nĩ gwĩkĩrwo maramu na nĩ gwĩkĩrwo karabati, no ĩroneka ta ĩrakũrũrirwo gĩsiasa getha yeherere na ndĩnarĩkio ta iria ingĩ ũrĩa irarĩkirio. Tũtinekĩrĩrwo maramu, tũtinathondekerwo mĩtaro, tũtinekĩrĩrwo karabati nĩgetha maĩ maya mone gwa gũthiĩ. Maĩ maya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩndĩragũrĩte tũcui ira, ngwĩtagwo nĩ mwanake wakwa akĩnjĩra tũcui tuothe nĩ tũkuire. Rĩu niĩ rĩrĩa njũkĩrire rĩ, ndakora ũrĩa kũhana rĩ, mwanake anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ tũcui nyonire tũtirĩ na bata, atũtee nĩ ũndũ wa kũrakara. Rĩu aikari aya morĩtie thirikari ya Laikipia kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũte maĩ ma kĩguũ nĩguo matige kwaraha kwao. Na niĩ no nyende akorwo nĩ MCA kana executive ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kwa Kanju kwa county moke haha tũmonie rebellion harĩa ĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ mahingĩte rebellion na nĩ mararega kũhingũra rebellion magathuru arĩa angĩ. Rĩu tũngĩũria thirikari matũrore tondũ nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Gĩthuĩ wa Wairimu, Laikipia. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arĩmi arĩa mariganĩtie na rũnyanjara rwa Loldaiga mwena wa Mũramati Laikipia ya rũgongo nĩ marakaya kumana na mĩgũnda yao kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ ta nũgũ na njege iria maugĩte nĩ imareheire hathara nene. Rĩu niĩ ndarĩmĩte mboga haha rũĩ-inĩ hakuhĩ ona rũgiri rũu ona rwa Ndaiga, no nũgũ cioka waĩ wa ira na ciamunya mboga ciakwa ciothe. Ndahandĩte mboga ta 4,000, ndamunya ciothe. Rĩu ndatigwo na hathara nene mũno. Two nũgũ njege, ndũngĩhanda waru, ndũngĩhanda ngwacĩ, tiguo kuma ndaciarwo rũgiri rũmenyeka kana no rũhote gwĩkĩrĩka rũgitĩra nyamũ ici nini. Mongereire atĩ itirarirĩka nĩ amu nĩ iciaranĩte mũno, rĩu makĩhoya rũhonge rwa KWS gũcithamia. Twĩna ngarĩ anga nĩ iria mbũri citũ ikarĩa ngui citũ, citingĩrirĩka wega tondũ ndũgũ ici he camba ĩtagwo KC haha nĩo maciheaga irio, rĩu nĩ matũmĩte iciarane kaingĩha mũno ona tũtingĩhota gũcirira ithuĩ. Ngwacĩ, nyanya nĩ ithũkangagia mũno. Rĩu tũrahoya thirikari ĩcirie ũrĩa ĩngĩtwĩkĩra rũgiri rwega rũngĩgitĩra nyamũ ta icio. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. MCA wa wodi ya Langas Francis Muya augĩte atĩ nĩ mamũrĩte ciringi mirioni 23 cia gũthondeka barabara itiganĩte wodi-inĩ ĩyo. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Yamũmbi, Muya augĩte atĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ barabara ciothe nĩ iragereka nĩguo kũhotithia aikari a wodi ĩyo gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na mĩhĩnga yoyothe. Twĩna mirioni makĩria ma 23 iria tũrekĩra maramu, ona nĩ twambĩrĩirie Langathi nĩ maronire tũrekĩrire Yamũmbi nĩ tũroka atĩ bara yothe ĩtagerekaga mũndũ ndakaga gũkinya thoko nĩ tondũ wa barabara atĩ ndĩrakinya to icio wiki maramu nĩ tũrekĩra. Amwe a aikari nĩ magathĩrĩirie ũruti wĩra wa MCA ũyũ makiuga atĩ nĩ ateithĩrĩirie hanene kuoerera mĩtũrĩre yao. Na MCA witũ nĩ tũmwendete mũno na gũtirĩ hĩndĩ tũkamũrekia, tũgũtũra tũceraga nake. Ũcio nĩ witũ ũcio twaheirwo nĩ Ngai, tũrĩ akenu mũno na tondũ MCA witũ ndarĩ mĩhaka, niĩ ngũhoya tu Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aciari mwena wa Nyacaba Juja nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gwakĩrwo thukuru mwerũ wa St George Nyacaba, makiuga mĩhang'o ya mathomo rĩu nĩ kũgacĩra mwena ũyũ. Kĩwanja gĩkĩ kĩratũrĩte gĩ kĩa hiti, no rĩu nĩ gwakĩtwo cukuru na mathibitarĩ na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ na tũrakenerera maendeleo tondũ ithuĩ tũtithuraga atongoria a ciugo, tũthuraga atongoria nĩguo matwĩkĩre maendeleo. Tũgacokeria mheshimiwa witũ Koimbũri ngatho nĩ atũteithĩtie na nĩ tuonete maendeleo. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga mũbango ũyũ ũrakwo rungu rwa thirikari ya President William Ruto na atĩ mwaka ũkĩte ciana ciothe rĩu nĩ igakorwo ikĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Na mũradi ũmwe nĩ wa thukuru ĩno ya secondary na ya primary, na tũrera aciari atĩ mwaka ũkĩte January thukuru ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ registered na nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithĩria ciana citũ gũkũ. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inoro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩa. Rĩu reke tũhungure kaũntĩ ya Kirinyaga. Nyamucere skimu-inĩ ya Mwea no mathiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara gũkũ makiuga mbeca iria makoragwo makĩrĩba cia maĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmateithia, no kwa ihinda rĩrĩ itikoragwo ikĩmateithia tondũ itwaragwo mwena wa Nairobi. O e-citizen nĩ ngwenda kuga nĩ challenge onayo nĩ ũndũ mbeca citũ rĩ, mbeca citũ ti goti ti tax, mbeca citũ nĩ citũ tũrutaga nĩ ũndũ wa gũ sustain scheme ya Mwea, koguo itiagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa Nairobi, obici ya Nairobi. Mbeca citũ ibatire kũrutwa ikahũthĩka thĩinĩ wa scheme itũ toria twarĩkanĩire. Nĩ maugĩte mathĩna ta marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo nĩ atongoria arĩa makorirwo makĩmathura. Nĩ kwagĩire na weakness tondũ ũndũ ũcio nĩ warĩ wagĩrĩirwo nĩ gũchallenge igoti-inĩ nĩgetha mbia cia Mwea cikare Mwea irutĩre scheme ya Mwea wĩra. Mũndũ ũngĩ akĩaria nĩ atige kwaria tondũ no twende kũmenya maeka make meku na me unit ĩrĩkũ tondũ tourist makumaga na kuma gwakwarire tũ cia Mwea mangĩ matirĩ mĩgũnda tondũ na matikoragwo nginya namba cia mũcere gaca ona mĩgũnda matirĩ ũrindagwo thikũ cigana mũci ta rĩu gĩthĩi itũ nĩ gũthiĩ kĩrathiaga na andũ acio mararĩo gũkũ. Mheshimiwa Njogu nĩ arekire wega nĩ gũtwara ũhoro ũcio ona atetĩtie kĩndũ kĩa mũndũ. Ribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaũntĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaũntĩ-inĩ citũ. Asanti, nĩ ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũũra-inĩ ngũrani na tũgakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ wakamũira tũrikĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku Reke nyambe ngũmenyithie ndeto iria twamũkĩra mahinda-inĩ maya nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa ũcirithania JSC ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũnga mahũri acirithania arĩa mekũihũria ithenya kũrĩ igoti-inĩ rĩa Supreme nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩamũra mũcirithania Mohamed Ibrahim Warsame arĩ we ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩu, na nĩ rĩanĩrĩra rĩakorwo rĩgĩkĩanĩrĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa JSC mũcirithania mũnene Martha Koome, akiuga harĩ andũ atano arĩa makoretwo makĩhũngwo mahũri kuma mũthenya wa ira, Warsame nĩwe ũkorirwo agĩgĩkorwo arĩ mwagĩrĩru mũno mũno makĩria. Ririkana nĩ mĩhang'o ĩrakĩambĩrĩirio mũthenya wa ira kũrĩa arĩa marahũngirwo nĩ mũcirithania Joseph Kiplagat Sargon, Katwa Kigen mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko, Francis Tuiyot ũndũ ũmwe na Ann Makori. Na ithenya rĩrĩa mũcirithania Warsame amũrĩtwo gũkorwo akĩihũrio nĩ rĩa mũcirithania Ibrahim Mohamed ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya arĩmi a kahũa na harĩa hothe marĩ nĩ njũĩ nĩ andũ akenu nĩ amu nĩ makoretwo makĩamũkĩra marĩhi mega ma kahũa kao kuma o mwaka mũthiru nginya rĩu marĩhi marĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩrekererio ica ikuhĩ. Na mathogora maya ma kahũa makoretwo makĩambatĩra kumana na mogarũrũku makoretwo magĩkinyanĩria, na ona gũtuĩka rĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndeto ĩkĩoyaga mwerekera wa ũteti, twatua kũrora itũmi iria itũmĩte mathogora ma kahũa makorwo makĩambatĩra, no ona gũtuĩka rĩu ũngĩthikĩrĩria nao ataaramu no magĩkorwo na itũmi ciao, ta rĩu nĩ marauga nĩ kumana na gũkorwo kahũa ka bũrũri ta Brazil karĩa ka bũrũri ũrĩa ũrutaga kahũa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, okorwo nĩ ta bũrũri ta Vietnam nĩ gakorirwo gagĩthiĩ thĩ mũno tondũ he hĩndĩ gathũkangirio nĩ rĩera, noguo kahũa gaitũ gakĩgĩa na kanya ga gũkorwo gagĩkĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri na gagĩkorwo gakĩendia na thogora mwega mũno. Na ta rĩu ũngĩthikĩrĩria riboti ĩrĩa tuma nayo ya Joseph Wachira nĩ akorwo akiuga hihi muonere wa ataaramu nĩ atĩ kĩmera tũroka mathogora no mage gũkorwo me igũrũ mũno tondũ rĩu bũrũri wa Brazil nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria na kahũa kao rĩu nĩ gegũkorwo gagĩtonya thoko na mũrurumo mũnene mũno makĩria. Na tũrĩ cia kahũa nĩ atĩ mweri mũthiru no tuonire watho wa kũramata kahũa ũgĩkĩrwo kĩrore, nĩ watho ũrĩa wahĩtũkĩtio nĩ mbunge, na nĩ watho ũkoretwo ũgĩkwo mogarũrũku na nĩ watho ũrĩa ũragĩtanywo naguo no ũgũtema itemi harĩ thũgũrĩ ya kahũa. No tuonete arĩmi kuma icigo-inĩ ingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kahũa gakoretwo gagĩka wega makĩambĩrĩria rĩu kũhĩmbĩria kahũa. Nĩ tũĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa hau kabere ũrarĩ predominantly wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ, no rĩu nĩ tuonete nginya gĩtarũ kĩa Rift Valley gakĩhandwo mũno. In fact nĩ nyonete thirikari rĩu ĩkĩheana mĩũngũrwa na njĩra nene mũno mũno, na arĩmi magakenerera na makambia kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio. In fact nĩ njũĩ mĩaka ĩgũka tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũngĩ gwakinya nĩ mĩena ĩyo ya Eldoret, Uasin Gishu na ũrĩmi wa kahũa. No ona tũkĩaragia mau mothe, mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo, thoko cia kĩmabũrũri, nĩ tũĩ ona thirikari ĩngĩkĩgathĩka mĩtaratara ĩigana atĩa, mũrĩmi atatema itemi rĩake o kuma harĩa kĩambĩrĩria, nĩ tũĩ hihi kahũa no kage gũkorwo karĩ na umithio mũnene. Ta rĩu ũngĩkorwo ndũrakĩhanda mbeũ ĩrĩa njega ya kahũa kana nginyanĩru, angĩkorwo ndũragatungata na njĩra ĩrĩa ĩgwete na maũndũ megiĩ ũramati wa thoko, nĩ tũĩ mau mothe mangĩaga gũkinyanĩrio, thũgũrĩ ya kahũa na thirikari ĩgathĩke mawatho marĩkũ no ĩkorwo ĩtekwagĩrĩra. Na kĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twenda tũmũrĩke macio mothe, nĩ tũkũmũrĩka mwena wa kĩwatho na no tũkũmũrĩka kuma kũrĩ arĩmi tondũ nĩ njũĩ ona tũkiuga mathogora ma kahũa nĩ mega, Kwanja kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩkuo maratuĩka arĩmi mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩega mũno mũno. Factory nyingĩ ikĩamũkĩra makĩria ma ciringi 150. Hihi arĩmi no twende kũigua mũgambo wao, nĩ amu nĩo ene kahũa, tondũ nĩ tũĩ kaingĩ kahũa karamatagwo nĩ society, na hihi mũrĩmi agakinyia harĩa factory no age gũkorwo ndataũkagĩrwo mũno nĩ marĩa mangĩ macokaga gũthiĩ, na no wega onake agĩgĩkorwo na igweta tondũ nĩwe ũgĩkarĩmaga. Ũguo nĩ tũkũrora mĩena yothe, kĩwatho na ningĩ kĩmũrĩmi, na nĩgetha tuone hihi nĩ ha hangĩkorwo hena challenge na nĩ ha hangĩbatara gũkorwo hena a balance. Kethome ndũmĩrĩri cigana ũna na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũgeni witũ wa mbere wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Na nĩ ngũkũrĩtie angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa kahũa ũnyandĩkĩre ũrĩa mũrakorirwo mũkĩrĩhwo kwanyu. John Muthoga wa Kĩamatheri aranjĩra rũcũ gacarage gĩthĩi kĩa mũkango tũraheirwo ciringi 103. Kumana na marĩhi mega ma kahũa gwa kahinda ka mĩaka 2, no njũrie arĩmi a gwitũ Gatanga magerie gũtukania ũrĩmi wa mĩthemba yothe, tondũ matumbĩ rĩ no nga magĩkuagwo na kĩondo kĩmwe. Ũcio nĩ woni wa Mwangi wa Kĩarũtara studio. Kahũa nĩ koneka kangĩrorwo wega kaĩ no kagĩe mbia ĩ. Ĩ nĩguo Mr. Githinji Saddam kuma Tuthu kũrĩa Kangĩma. Kahawa ni dhahabu nzuri sana, so wakulima waangaliwe fiti. Ni Danson Mwangi kuma Mathio ya Njũmbĩ. Haya, Gakui Coffee Factory Kandara, kahũa karĩhĩtwo na 139 harĩ kiro kuma 130, na boni mararĩhwo 251 harĩ kiro. Wow, ũcio nĩ Felix Kĩarie. 139 harĩ kahũa na mwaka mũthiru marĩhĩtwo 130, ũguo no kuongerereka, nacio boni makarĩhwo 251 harĩ kiro. Mwangangi Musili aranjĩra we ndarĩ na uge tondũ we arĩmaga ndengũ. Ikara hau Mwangangi, rĩrĩa tũrĩ mũrĩko ũrĩmi wa ndengũ rĩ, korwo na uge mũno. No nawe no ũkĩgerie ũrĩmi wa kahũa, no ona nĩko rĩu karoneka gegũtuĩka gold gwakinya nĩ ũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩithi Shema guka digital wa Kĩa Mũtwĩra Massive, Kĩa Mũtwĩra Kĩrĩnyaga Factory tũrahetwo na ciringi 142 per kilo. Ndiakwĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga marĩte wega kũrĩa. Reke nyone ũngĩ. He gĩthĩi gitũ gĩtagwo Kanyĩrĩrĩ kĩrarĩhire na 125 nĩ mwanĩki wa Mũturi kuma Ndibe. Gũkũ nĩkũ? Nĩ Mũkũrwe-inĩ. Haya, kenyone gĩthĩi kĩngĩ ũrĩa andũ mararĩhirwo. Gĩcinga Mũita kuma Mũkũrwe-inĩ. Gũkũ gwitũ Mũthũi-inĩ Factory, Rũthaka Farmers, bado tũtirĩ tũrona kĩndũ. Rũcũ gacarage mũkango 103 kau nĩ ũcio nĩ tũkũmenyithĩtio nĩ John Muthoga. Okay, Kenya benginyie hau rĩu rĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa Rware, tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo mena mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya kana hihi watho ũrĩa ambunge mahĩtũkirie nĩ ũtemete itemi harĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra marĩhi mega, na hihi kana he kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩranĩrwo nĩ thirikari o hĩndĩ o hĩndĩ gĩa Cherry Advance Revolving Fund. No twende kũmenya gĩkinyĩte ha, kana nĩ gĩtemete itemi harĩ kũrĩha mathirĩ ma arĩmi a kahũa, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩmacokia na thutha mũno mũno mũno, na no tũkwenda kũmenya nĩ gũkoretwo na ndeto ya ungumania thĩinĩ wa thothaitĩ cia kahũa, na mũndũ ũrĩa ũtigagĩrwo mathirĩ kana agatigĩrwo mũrigo wa mathirĩ macio nĩ mũrĩmi. No twende kũmenya marĩ ta athondeki a watho rĩ, hihi nĩ makinya marĩkũ, kana watho ũyũ mwerũ ĩrega kũhĩtũkio rĩ, nĩ ũra address ũndũ ũcio wa mismanagement ya thothaitĩ cia kahũa, na nĩgetha mũrĩmi agatigaga gũtigĩrwo mũrigo mũnene rĩrĩa kũngĩtuĩka aramati a kahũa kao Hihi nĩ makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Reke tũnyitane na Theuri wa Mbogo agĩtũrehera mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ. Karibuni sana. Thengi muno ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Fidelis, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka marĩhi ma kahũa karĩa kendirio mwaka mũhĩtũku na mwako na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, na karĩa arĩmi aingĩ matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa ithĩi na thothaitĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na kwamũkĩra marĩhi matiganĩte. Gĩikaro-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũrĩ na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ wa Kiri John Kaguchia, na no nyende agĩtũtarĩrie hihi nĩ makinya marĩkũ mbunge ya bũrũri ĩgĩtacũkĩtie nĩgetha gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ akorwo akĩamũkĩra marĩhi mega mwaka ũyũ. Mbunge yekire nĩ gũthondeka regulations iria kana kũ revive regulation iria ciarĩ cia Professor Care, iria ciarĩ cia 2019, ikiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩheagwo license igĩrĩ cia gwĩka cia mwena wa kahũa. O mũndũ arĩheagwo license ĩmwe ya gwĩka ũndũ ũmwe, na koguo tũgĩtuĩka atĩ mũndũ wona aheo license ya kũmill ndarĩheagwo license ya kũmarket, waheo license ya kũmarket ndũrĩheagwo license ya kũgũra, na tũkĩheranĩria ũhoro wĩgiĩ brokers acio nĩgetha o mũndũ akorwo ena license ĩmwe. Na ũndũ ũcio nĩ watũteithirie tondũ andũ aingĩ mathondekete makambuni tofauti tofauti magakoragwo no marambĩrĩria na makarĩkĩrĩria na chain ĩyo yothe ya kahũa, na ũgakorwo atĩ nĩ tondũ wa ũguo yahanĩte tarĩ cartel ya gũkorwo ĩkĩ exploit arĩmi, na arĩmi magakorwo makĩona mbeca nini mũno cia kahũa. Na koguo ũhoro ũcio wa kweheranĩria license icio nĩ watũteithirie makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ twekire kũhĩtũkia regulation ĩyo ya 2019 nĩ gũkorwo atĩ nĩ twaugire kahũa karĩ regulatagwo nĩ CMA, na ningĩ tũgĩcoka tũkiuga andũ othe arĩa mangĩenda gũthondeka union ciao cia kahũa nĩ marĩrekagĩrĩrio magathiĩ kũrĩa Nairobi Coffee Exchange nĩgetha makenderia kahũa kao. Thengi mũno wakiri John Kaguchia. Hihi ta mbunge nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ akorwo agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩgĩna gĩa Coffee Cherry Advance Revolving Fund? Na revolving fund ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo mbeca thĩinĩ wa budget. Thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ho mũno no atĩ ndĩkoretwo ĩkĩrekererio mbeca ici, na ndĩreciria hau nĩho mbunge ĩkũbatara gũkorwo na ithuĩ tũgĩkĩra kĩo makĩria gũtindĩka nĩgetha mbeca irekererio nyingĩ cia gũtwarwo revolving fund ĩno, na makĩria mũno na ciekĩrwo hau igakorwo ikĩrekererio, tondũ ta rĩu nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo bilioni 2 hakuhĩ oro mwaka, no ũngĩrora mbeca iria irarekererio kũrĩ arĩmi itikinyaga nginyagia milioni 700. Koguo mbeca gũtuĩka nĩ ciahĩtũkio mbunge kana nĩ ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget ti kuga atĩ nĩ ciarekererio kũrĩ arĩmi. Maita maingĩ thirikari ĩrekagĩrĩria mbeca kũringana na ũrĩa ĩrenda, na koguo kĩrĩa tũgwĩka no nginyagia twĩkĩre kũgũrũ thĩ biũ, tũkinyĩre kũgũrũ thĩ biũ, na nginyagia ona pia komĩtĩ ĩno itũ ya caucus ya kahũa, nĩgetha tũkorwo tũkĩ make sure atĩ mbeca ici nĩ irarekererio, na nĩgetha tũtindĩke thirikari ĩtuĩke serious kũrekereria mbeca icio ikateithia arĩmi. Na hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ona thengia wa arĩmi amwe gũkorwo makĩrĩhwo kahũa kao mbeca nyingĩ kana mbeca cirĩ igũrũ, angĩ no mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra mbeca nini? Na kĩrĩa kĩratũma arĩmi aingĩ mainũkie mbeca nini mũno cia kahũa, even ona thutha wa intervention ici cikoretwo igĩkwo mũno mũno, nĩ tondũ wa production gũkorwo ĩrĩ thĩ, andũ gũkorwo atĩ bado matiraruta kahũa kaingĩ na matiraruta kahũa quality. No ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmĩte andũ bado makorwo makĩona mbeca nini cia kahũa nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa makoretwo kuo ma kahũa. Na ndĩreciria mũthikĩrĩria witũ no aririkane atĩ harĩ mwaka-inĩ wa 2023 mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president nĩ augire nĩ ekuohanĩra mathirĩ ma maigwa kũrĩa Western Kenya marĩ 117 billion, na hĩndĩ ĩyo nake ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nake akiuga no nginyagia arĩmi a kahũa oro nao moherwo mathirĩ mao ma bilioni 7. Na hihi mbunge nĩ maũndũ marĩkũ ĩrakorwo ĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ungumania ũrĩa ũra kana ungumania na ũrũgamĩrĩri mũũru wa thothaitĩ nĩ wakorwo ũkĩninwo? Of course nĩ kũrĩ na thĩna pia ya corruption ĩrĩa ĩkoretwo kũ thĩinĩ wa coffee cooperatives, tondũ management nyingĩ ciacagũrwo handũ ha gũthiĩ kũrũgamĩrĩra ũrĩmi mwega wa kahũa, management ingĩ na ingĩ nĩ ithiaga igatukania arĩmi, magakorwo nĩo maratwarithia ũhoro wa corruption thĩinĩ wa ithĩi-inĩ cia kahũa. Na nĩ ũndũ arĩmi increasingly nĩ maroria parliament kana mbunge ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra. Na nĩrona ta kĩgĩna gĩkĩ gĩa Coffee Cherry Advance Revolving Fund ta gĩgũkorwo na kana ta gĩgũthiĩ na mbere na mũrĩmi agũthiĩ na mbere na gũteithĩka na kĩgĩna gĩkĩ? Ĩno Cherry Advance Revolving Fund nĩ njega na no ĩtuĩke ĩrĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ sustainable kwa ihinda iraihu, so long as thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca icio na ĩkarekereria arĩa kwagĩrĩire, nĩgetha arĩmi makorwo magĩkomba mbeca icio, marĩkia gũcikomba makarĩha, na magakorwo factory nĩ iramba kũ prioritize ũhoro wa kũrĩha kwa mbeca icio ũguo. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia makĩria mũno nĩgetha mũrĩmi agakombagĩrwo mbeca na mbeca nini kana na interest ĩtarĩ nene ya commercial levels. Ona gũtuĩka Cherry Advance Fund nĩ nyamũ ĩhũranagwo mũno nao nĩ masacco na ĩkahũranwo nao nĩ mabengi, tondũ mendaga arĩmi mathiĩ na mbere na gũtuĩka ngombo ciao. Maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ o hamwe na inputs kana ndawa cia kũhuhĩrĩria kahũa iria nĩ cia thogora wa thĩ? Nĩ atĩ nĩ tũkũbatara mũrĩmi aheo seedlings njega na iria ikũmũteithĩrĩria gũkorwo ena production ĩrĩ igũrũ, aheo na cost ĩrĩ thĩ makĩria, na acoke ateithĩrĩrio ningĩ kũgĩa na input irĩ na raithi mũno, ndawa na bataraitha, indo icio ciothe ikorwo ikĩoneka na ikonekaga iria ciagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na ikonekaga na quality na quantity ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrĩmi ndakareherwo bataraitha rĩngĩ ĩkĩrĩtwo mũnyũ kana ĩgekĩrwo mũhu na akeragwo atĩ nĩ bataraitha ĩkũmũteithĩrĩria, acoka amĩgũra na amĩkĩra onakorwo ĩrĩ ya raithi ĩkaga gũteithĩrĩria kahũa gake. Thengio, ũcio nĩ mũmbunge wa Mũkũrĩ-inĩ wa Kiri John Kagucia mũthenya wa ũmũthĩ, tukĩmũrĩka marĩhi marĩa arĩmi mathiĩ na mbere na kwamũkĩra thĩinĩ wa thothaitĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, marĩhi marĩa nĩ ma kahũa karĩa kendirio mwaka mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia mwaro studio, Fidelis, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Asanti, nĩ ngatho mũno Theuri mwĩna mheshimiwa Kagucia. Kĩanjege nderwo mararĩhirwo 120 harĩ cherry na boni 250, Kandara 110 harĩ kiro, Gĩthaitĩ na Kariũa Coffee Factory, Kandara matirĩhĩtwo, ũcio nake nĩ Felix Kĩarie. Kahũa tũrĩhĩtwo na 124, boni tũraheo 394 rĩa kĩbeo mathioya. Gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ, Nyanja ndio iliongoza Kĩrĩnyaga na 157, Alex kuma Kĩboya Gathũngũri. Na kũu Kĩrĩnyaga nokuo ngwenda tũrĩkĩrĩrie nakuo tũkĩaria na arĩmi akuo, na nĩgetha tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa makoretwo makĩramata kahũa kao na kana ona nĩ mataũkĩirwo igũrũ rĩa marĩhi maya. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria ciĩgiĩ kabũa. Ndĩ na ageni, reke makorwo makĩgweta rĩtwa. Marĩtwa? Marĩtwa nĩ Victor Wachira wa Mugo. Ũrĩmagĩra gĩthĩi kĩrĩkũ? Ndĩmagĩra Kabare Farmers, gĩthĩi gĩa kĩa Mĩcĩrĩ. Mũrarĩbirwo atĩa? Tũrarĩbirwo 113. Ta njĩra atĩrĩ, nĩ ũũ ũrĩa mathabu makoragwo magĩka nĩgetha mbei ta ĩno ĩkinyĩrĩre? Kana marĩhi ta maya? Mathabu tũtimenyaga mekagwo atĩa, thutha ũgatwĩragwo mbia ciuma cigana ũna. Thathaĩtĩ ĩrĩa mũkoragwo nayo mũtwaranaga atĩa? Ĩkoragwo nĩmo mekaga mathabu na kuma maũndũ mothe ithuĩ tũkinyagĩrĩrwo no mbia ũrĩa ciarĩkia gũtarwo, ithuĩ twendia tũgeterera. Kwa marĩtwa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy Wangari Mũciri. Ũkoragwo thĩinĩ wa gĩthĩi kĩrĩkũ na mũrarĩbirwo atĩa? Kĩa Mũkenge na tũrarĩbirwo 123. Okay, mathabu mekagwo atĩa? Tũtimenyaga ũrĩa mekagwo. Kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa? Na ũkorwo ũkoragwo-inĩ wa gĩthĩi kĩrĩkũ na mũrarĩbirwo atĩa, na nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa mathabu makoragwo magĩkwo? Njĩtagwo Ann Wanjiru wa Kĩruai na gwitũ nĩ rĩa Kĩthĩga na nĩmagĩra kĩthĩi-inĩ gĩa Mũkengeria mwena wa Kavari. Tũrarĩbirwo na 123 na tũrigua twakena mũno, no mathabu tũtimenyaga mekagwo atĩa tondũ no gatwĩragwo rĩti nĩ yuma tuka times na kiro ĩrĩa mũndũ endetie. Ũngĩenda factory yanyu ĩkorwo ĩkĩnegotiate atĩa na mũheo mbeca cigana kana ũiganĩire? Mbeca no twende ona makĩria ya mbeca icio tũraberwe, ona gũtuĩka nĩ tũrakena tondũ mbere nĩ twarĩbagwo na nini, no twende kũrĩbwo na nyingĩ ona kĩndũ 200, nĩ tondũ kahũa nĩ tũrutagĩra wĩra mũno na tũtuaga ta rĩu hĩndĩ ya mbura tũkanoga mũno na gũtwara na barabara citũ nacio ti njega, nĩ tũnogaga rĩu, koguo mawĩra marĩa tũrutaga nĩ maritũ mũno na no twende tũthondekerwe mbei wega, including tũkorwo tũnyitanĩire anene itũ na arĩmi nĩgetha mahinda marĩa mathabu rĩngĩ marekwa tũkamenyaga wega, tondũ kũndũ kũmwe kũthiagwo ũndũ tũtaramenya, kũndũ kũmwe kũthiagwo ũndũ tũkokaga kwĩragwo tũtekũmenya, although nĩ tũragĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbeca iria ũragĩire ĩ vamwe na ũrĩa ũbũthĩrĩte bataraica ĩ na ũrĩa ũkoretwo kwĩna mathĩna ma barabara ĩ, mbeca ici nĩ ũrona atĩ ikinyanĩirie? Ĩĩ, ihinda rĩrĩ tũrakena tondũ mbere nĩ twambagwo nginya na ciringi 70, ke tuge rĩu tũbetwo 123, no tuge nĩ tũcokacoketie ngarama na no twende iria athiĩ na igũrũ makĩria. Kuna mbeca ciĩtagwo cia thirikari, fund ibeanagwo nĩ thirikari nĩgetha ĩbote gũteithia mũrĩmi, nĩ ĩkoragwo kuo kana nĩ ĩmũteithĩtie? Nĩ tũbeagwa mũndũ ũrĩa ekũbota ĩtagwa nĩ dividend kana nĩ atĩa ndiũĩ, no nĩ tũiyũragia tũgatarĩrwo mũndũ na kiro iria endetie na nĩ tũkenaga, ona nĩ tũbeagwa mabataraica na tũkabeo nginya ndawa kũu factory na nĩ tũkenagĩra ũndũ ũcio. Asanti, nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi na arĩmi acio, na ndaigua makiuga nĩ akenu no matingĩgĩthũra thogora ũcio ũngĩkĩambatĩra. Ũkinye nginyagia ciringi 200. Na ngĩthikĩrĩria mwarimũ Mũcwe njiguaga akiuga it is possible, na nĩ agĩkoretwo agĩtarĩria maingĩ mũno mũno megiĩ ũrĩa kahũa kangĩkinyanĩra na gatuĩke nĩ karendia nginya ciringi icio 200. Njokie ngatho mũno kũrĩ o wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ. Nĩ ingĩenda tũthiĩ na mbere ndĩ mathaa matitwĩtĩkĩria. Njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩkĩtwo Theuri Mũrĩithi na Wacira, producer yakwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ na